Inooro KE Njũgũna Elimu Official ka rwĩmbo nĩ gatagatĩ ga kũrĩa gũtũkinyĩra tũigue neza biũ tũgĩcũacũa tũrĩ hamwe. Gũkũ cagũrĩte nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, gũkũ cagũrĩte nĩ kwa Inooro. Wisdom Studios. Gĩkeno kĩnene ma kĩrĩa tũrĩ nakĩo nĩ gũkorwo twĩ ngwatanĩro, tũcũacũe twĩ hamwe igũrũ rĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũgacokeria Mwathani witũ ngatho nĩ gũtũthukĩra mweke o ũngĩ wa tarĩki ici 5 mweri wa Dithemba mwaka wa 2025. Karibu sana na rĩu nginya ciahande wega muda wa thaa 1 hwaĩ-inĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ Feel Good Friday. Tũigue neza biũ, tũgĩcũacũa twĩ hamwe Hainoro FM thĩinĩ wa mũtambo wa Facebook, Hainoro KE thĩinĩ wa X, thĩinĩ wa Inoro FM, thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo YouTube, ona ningĩ hakwa kĩũmbe Njũgũna wa Irimũ Official, o rũrenda rũrĩa ũngĩkorwo rũmĩrĩire, ona ningĩ ha mũndũ ũgwĩtwo Karwĩmbo. You're welcome. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ, ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Hello. Hello. Hello, hello, hello. How are you? I'm well, thank you. Wathubĩni. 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 Wathubĩni mũthuri. Wanyua. Wanyua kinĩ. Ah, how is Gĩtogothi? Gĩtogothi is well. How is Limuru? We praise How, God. How is Habo place? Habo places. Kwanyu nĩ gũkorwo kwĩ Habo. Kamĩrĩthũ. Kamĩrĩthũ Habo clinic. Ũndũ etũire. Ndirĩ na rekondi njiganu ya gũtũra kwayo, anga harĩa arũgamĩte rĩu hendagio hĩ nĩ ciarĩ na mũthuri mwene kuo rĩ, ona nĩ ahararagia anake, arĩ guka wa kagoti kerũ, nĩ guka wa kagoti wa kabuti kerũ. Aca. Nĩũmũĩ? Aca. Aya, ĩka kwanyu Nyĩrĩ gũtarĩ athuri acio a kabuti kerũ? Ũcio ndikũmũmenya. Kakĩrĩra kĩa marua kwanyu gĩkĩra ru atĩa? Atĩrĩrĩ. Mũgema wa kũhararia mwĩtaga ũ? Etagwo Mũrũnga. Mwĩtaga Mũrũnga? Ĩĩ. Kũrĩa gwitũ rĩ, thĩinĩ wa hĩndĩ ĩrĩa twatonya ũriku-inĩ wa kĩrĩra kĩa marua rĩ, tũmwĩtaga guka wa kabuti kerũ. Rĩu mwene hoci ĩyo rĩ, nĩ akĩrĩ mũthuri wa kĩ? Nĩ wa kabuti kerũ. Akĩrĩ guka wa kabuti kerũ. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta andũ acio a gũtema imwana magĩikaro itũra rĩu. Rĩu niĩ tũngĩonana na ũrĩa tũngĩonana na ũrĩa wandemire niĩ ngĩconokaga. Julia etagwo mũthuri ũcio. Etagwo atĩa? Dr. Kigamba. Oh. Bwana. Etagwo rĩtwa rĩake. Atũire kũ? I'm not certain. However, ndĩragĩciria kĩro kũu matũra-inĩ. Nĩkuo watwarĩtwo? Hapana. Ah, okay. Niĩ ndiahararĩirio kũu. Ah, okay. Niĩ ndahararĩirio kũraya na gwitũ 18. Nĩ ũrĩa wahararirie rĩ. Ũrĩa wahararirie rĩu nĩ aranyua. Ngwĩciria nĩ araritaire. Rĩu mbeca cia ritaya nĩ aranyua. Nĩ aranjugĩire mũthenya No ũngĩ we. wahararĩirio Nyĩrĩ level 5. Aca. Ah, niĩ ndĩ wa ũthaya. Ndĩ wa hĩndĩ ya macuka. O wahararĩirio rĩrĩ. Kenyatta ũrĩa wa Nyĩrĩ. Ĩhĩ, ona Kenyatta ngona gũtikoragwo, anga gũtirĩ andũ acio. Niĩ ndĩ wa rĩrĩ. Niĩ ndĩ wa ndĩ wa kwa mũndũ mũciĩ. Haiya. Twathiaga kwa mũndũ mũciĩ. Mũhararĩrio kwa andũ mũciĩ. Na tũkamba tũkarokio rũĩ kĩroko. One hũ. Rĩu mũthuri ũcio anga nĩ araheirwo pension. Nĩ ndĩronire akĩnyua mũno. Anyua nĩ aratuhũka. Nĩ acambia andũ. Cerebundu. Tinoro. Ũgima waku nĩ ndĩũĩ. Ndĩrakĩmũkiririe na cuba igĩrĩ. Ndamũha thiri citũ ndagakiumie. Ndagaumia. Atĩrĩrĩ, ndagũthikĩrĩria ndaigua ta tũrĩ tũngĩthiĩ tũhanane. Tondũ ta rĩu ona niĩ, niĩ nĩ ndahararĩirio kũrĩa Suswa. Oh, Suswa. Ĩĩ, niĩ thiari ciakwa nĩ ũkabi. Aya! Rĩu rĩ, Ndeto icio rĩ, ndeto icio rĩ, tũgaciĩtĩkia twaciigua na Wamuro. Wamuro akoragwo e ũ? Wamuro. Wamuro rĩ, na nĩ nyendaga gũkũhe kĩrĩra mũthuri thai. Thai tu. Thai. Thai ma. Thai bũrũri. Thai bũrũri, thai kĩrĩma. Njĩra thai kĩrĩma. Thai kĩrĩma kĩrĩ ihoro. Thai kĩrĩma kĩrĩ njahĩ. Na kĩrĩ mbirũirũ. Ĩĩ. Wamuro rĩ, Ehe. nĩ ũiguaga nginya akĩinĩrwo nĩ Demethiũ. Ya, ona- Gũkahonoka Wamuro. Nĩ Demethiũ kana nĩ kĩgũtha? Na, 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 Wamuro. Na, na. O, ũcio gũkahonoka Wamuro ũrĩa ũtagakinya. Ah. Ĩĩ, ona kĩgũtha nĩ ainĩte rwĩmbo ta Ainĩte rũu. atĩa? Ũrainaga gĩkĩ kĩgũtha gĩkahonoka Wamuro. Wamuro. One hũ. Wamuro rĩ, Ĩĩ, no ngũheire scenario nĩgetha ũnyite Wamuro nũ. ũka nayo. Ngũkwĩra ũhoro wa andũ erĩ. Ehe. Wa gatatũ ngakwĩra o Jumatatũ nĩgetha ndũkanatĩre wĩra. Ĩĩ. Harĩ kĩndũ kĩragwo atĩrĩrĩ, Ehe. ũcio aringirwo ta rũrũ nĩ rũ. Ĩĩ, ta rũrũ nĩ rũ. Nĩ ũrĩ wamenya rũrũ nĩ rũ nĩ rũrĩkũ? Ehe. Rĩu ngakwĩra Jumatatũ ndũgatĩre. Ũmũthĩ ngũkwĩra ũhoro wa andũ aya. Andũ erĩ. Wamuro. Ĩĩ. Na mũndũ ũngĩ wĩtagwo, ai, kũu gũtiuma ona nyuri. Ehe. Ĩ, kũu Gũtiuma ona gũtiranyura. kanyuri. Ĩĩ. Nĩ ũrĩ wamenya nũ ũcio? Ahana. Ndeto rĩu, rĩu tega matũ ta mbawa. One hũ. Wamuro rĩ. Ĩĩ. Ethate ngũtarĩrie. Ehe. Aya. Ĩko kũrĩhia kĩrĩra. Na ningĩ ona kĩrĩra kĩa mũndũ mũirũ gĩkĩũra. Tondũ endaga gũkĩheana agũrĩirwo mũratina. Mũthũngũ ndarĩ Aya. biacara ta icio. Kĩnjĩtĩrie rũhĩa. Ehe. Ĩĩ. Igue. Kĩu nĩkĩo kĩrĩa kĩa mũndũ mũirũ gĩgũcambicũka kĩrigithie. Rĩu reke ngũhohoro. Ĩĩ. Wamuro rĩ, Ehe. nĩ mũndũ ũrĩa, for example, reke tuge atĩrĩrĩ, mũndũ wanyu rĩ, atũraga na gũkũ Gĩthumo. Ĩĩ. Na atũrĩte kũu. Ehe. Agaikara, agaikara, akahurũka, mũkamũgĩra kũu na ithandũkũ. Mũgoka mũciĩ, mũkageria mũndũ mũngĩandĩkithia nake rũgano. Mũkaga. Ĩĩ. Hakaumĩra o mũthuri Rwĩgiĩ ũrĩa aratũraga ũrĩa Gĩthumo. aratũraga Gĩthumo. One hũ. Hakoneka o gathuri kamwe. Ehe. Sorry, nĩ gũgeta gathuri. No hakoneka o gathuri gaka. Kamwe. Gakauga we. Tiga. Ehe. Ũcio mũrathika. Ũcio. Tigai ndĩmũhe. Ũcio ti irũngũ wanyu. Hapana. Irũngũ wanyu e muoyo. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Tiga. Niĩ irũngũ nĩ niĩ ndĩmũĩ. Ndahana ũguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Ũkona acoka na haha mũhuko. Ndũ inyuĩ inyuothe mũtirĩ mwamuona? Ĩĩ. Na mũtimwĩrĩga? Ĩĩ. Agacoka na haha mũhuko akaruta kabica ka black and white. Akamwĩra niĩ irũngũ rĩrĩa twĩrĩgaine rĩ. Ũyũ na ndarĩ magego ma mũtheko. Ĩĩ. Akũrĩirwo kĩrabu tũkĩnyua. Niĩ tũrĩ nake. Akĩhũrwo ngundi, agĩkũrwo magego mana ma igũrũ na mana ma thĩ. Ĩĩ. Ũyũ mwathika ũrĩ na magego rĩ. Ĩĩ. Ũyũ ti ũcio mũreta irũngũ wanyu. One hũ. Ũcio nĩwe Wamuro. Ehe. Ĩĩ. Ũyũ ũramũtarĩria kaũndũ o kau kamwe, kamũndũ kamwe tu gatigaire kangĩruta ũira. Ehe. No kamũndũ kamwe tu kangĩruta ũira ũcio. Ĩĩ. Ũcio nĩwe wĩtagwo Wamuro. Wamuro. Ĩĩ. Ehe. Atĩ ũ. Ehe. Ũcio. Ehe. Mũthuri ũcio ndaugĩte agathikwo haha. Ĩĩ. No niĩ, na, akenya ambe ngũcokie thutha. Ĩĩ. Mũgakararia, mũgakararia, mũgakararia. Ĩĩ. Mũthuri ũrĩa mũrecia nĩwe mũrathika rĩ, Ĩĩ. akaigua kwao kwĩna mathiko. Ehe. Mũthenya wa mathiko akaumĩra. Ĩĩ, agoka. Mũthuri ũcio akamwĩra nĩ ndamwĩrire. Ĩĩ. Ũcio nĩwe Wamuro. Ũrĩa ũramũtataurĩra. Ũyũ. Ũrĩa ũramũtandamũrĩra ndeto. Bas, ũcio nĩwe One hũ. Wamuro. Ĩĩ. Nĩ ũiguaga mũthuri ũmwe gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, Ĩĩ. kaĩ mũndũ ũrĩa ũtigaire no ũmwe ĩ? Ĩĩ. Ũrĩa ũngĩtwĩra harĩa Kĩmathi athikirwo. Ĩĩ. No mũthuri ng'ania. Ũcio nĩwe Wamuro. Mũthuri ũcio angĩoneka amwĩre thikũria ihaha. Ĩĩ. Mahĩndĩ ma mũndũ ũcio me haha. Ĩĩ. Ũcio nĩ Wamuro. One hũ. Ĩĩ. Mũgakararania, mũgakararania, ngang'ania agathikwo kũ, anga agathikwo kũ, hakaumĩra o gathuri gaka. Kamwe. Gakauga ĩĩ. Ĩĩ. Karwĩmbo niĩ nĩ anyonirie kamũkindũri-inĩ. Ĩĩ. Handũ agathikwo. Nĩ hae na mũkindũri haha tondũ niĩ tũrĩ anake nĩ ngũririkana twarĩithagia mbũri citũ haha. Ehe. Ĩĩ. Ĩĩ. Iye, nĩ haha harĩ mũkindũri. Ehe. Ũkerwo, ĩhĩ ona mũkindũri rĩ, ĩhĩ warĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Ĩĩ. Mũgathiĩ mũgakauga. Oigire. Augĩte Ĩĩ. agathikwo haha. Niĩ nĩ niĩ. Mũndũ ũcio wĩna information ũyũ nĩwe Wamuro. Niĩ nĩ niĩ ngakorwo Wamuro we wakua. Mũthuri ũcio hĩndĩ ĩno ekũgwa gĩkũrinũ akũgwa agũtha mĩaka 71 akĩarĩrio nĩ ngomi cia gĩcamba ikĩmwĩra uma gĩthomo kĩu coka na mũciĩ wĩ mũndũ mũgo agĩtuĩka gũikagia mbũgũ aigĩtie mbũgũ mĩaka mĩrongo ĩyo mĩaka mĩrongo ĩta na ndanarĩo nĩ mũrimũ arakuire nĩ kũhũhita. Kũhũhita matimiugaga ta action, matimiugaga ta verb, mamiugaga ta noun. Mũthuri ũcio ararĩirwo nĩ hũhita. Mũthuri ũcio ũyũ ũkomete haha nĩwega njuge atĩ mĩaka ĩyo atungatĩte ona arengwo magũrũ merĩ arĩ amputee erirwo nĩ akũrĩo nĩ cukari akĩrega kũigua aranyuaga mĩtĩ mũkeu mũiri na ũyũ mwĩtaga mũnunga aroigĩte o harĩa kũgũrũ gwake gwathikirwo akume thutha kamburini afuace mari yake. Arabu wĩ mũkarĩ arabu wĩ mũkarĩ wĩ mũkarĩ nĩ wekĩrĩtwo cuma kũgũrũ ũrauga ũthikwo nayo aroigĩte cuma ĩyo nĩ cuma icio nĩ irutagwo by the way cuma icio ndũngĩthikwo nacio you have no business gũthikwo na cuma na ndwagĩthiĩ gũtembea. Tondũ kagĩo mwĩrĩ mwerũ no cio ndwagĩkorwo na cuma ithimagwo mbo aca ĩgũcokio thibitarĩ icokagio thibitarĩ cikoragwo ciandĩkĩtwo ta rĩrĩ cikoragwo ciandĩkĩtwo ta kĩrĩa ta rĩrĩ nĩwona indo iria cikoragwo ciandĩkĩtwo atĩrĩrĩ GOK cikoragwo ciandĩkĩtwo ũguo cuma icio ona ĩgĩkĩrwo ona mũndũ enayo na hau thĩinĩ nĩ nyandĩke ĩrĩ na hau thĩinĩ koguo ahurũka rĩ rekondi yaku ĩkĩandĩkwo rĩ nĩ gũkamenyeka ũyũ nĩ ekĩrĩtwo cuma kana ndekĩrĩtwo harĩa hothe ĩkĩrĩtwo ĩkarutwo ĩgagĩcokio thĩinĩ wa maabara ĩgathambio werũ ĩgateithia mũndũ. Kĩndũ njũĩ niĩ gĩcokagio ũguo rĩ nĩ magego ona magego marĩkũ magego ma gwĩkĩra magego ma dentures omothe magego maya mũndũ ekĩragwo rĩ macio nĩmo njũĩ mũndũ nĩ arutagwo na makenderio mũndũ ũngĩ ũmenye mũndũ ũyũ nĩ mekĩragwo nona indo cia second hand cia ngari itwĩragwo rĩ ihuhagĩrĩrio karangi haha thĩinĩ nĩgetha ĩngĩaga kũiganĩra ĩcokio na mũcumarĩ ũrĩa ũmĩohete harĩa ĩngĩohokera indo cia thĩinĩ rĩ naguo kahakwo karangi nĩguo woneke ũgĩthiriba ndũkae kũruta cero wĩkĩre indo cia thĩinĩ ngũrani. Mũndũ nĩ ekĩragwo magego wathi wathimwo rĩ magetĩkĩra no tondũ hatirĩ na kĩgwa kũu thibitarĩ gĩa gũtest rĩ rĩu wathi mũciĩ warũma kĩgwa makagenyũka nona rĩu magacomoka rĩu ũgakora ta last week magego marĩa ũrekĩrĩtwo rĩ matiathondeketwo na njarũmi no wiki ĩno wĩnayo. Atĩrĩrĩ ũmenye mũndũ ũmenyerete ta mĩaka ũĩ mũndũ ũĩ ta mĩaka 10 ena magego ma gwĩkĩrwo rĩ nona ahurũkĩte nĩ ndũngĩmũmenya atarĩ namo ũrĩa mũndũ athiaga kuona mwĩrĩ ũguo ũguo gũcokia ũguo mũthuri ũrĩa ũyũ nĩwe ũyũ mũthuri ũrĩa wana hau haitũ rĩ ũrĩa warĩ rĩ ũgũciĩ gacũmbĩ ũgũciĩ gacũmbĩ we ũgũkĩte kũũria ũgũkĩte kũũria rĩu rĩ harĩ hĩndĩ erĩgĩte kũnyua agĩtahĩka rĩ agĩtahĩka magego na ndamenye. Akinya mũciĩ rĩ akĩũrio kai Niko magego agĩko fa agĩcoka o kĩrabu agĩthiĩ akĩũria mwendia waito nĩ wanyonea magego makwa akĩirwo nja akiuma agĩkora twana hau nja we ihe ihe mehoni nĩ mwanyonea magego makwa. Shoa shoa shesheni yaku we. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa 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 shoa. We ihe ihe nĩ mwanyonea magego makwa akiona rori ya macani ndereva nĩ wanyonea magego makwa ndereva wĩ mũnyana magego ira harĩa hakwa kĩhingo-inĩ mwarimũ ndĩ mũrakaru nĩkĩ ira harĩa hakwa kĩhingo-inĩ ndĩrakorire handĩkĩtwo Kariuki gĩcogoyo na ti mũndũ ũngĩ nĩ Elija tuneane mbeca tuneane nĩũkũneana wĩ mũthuri ũcio achangamkia Krisi changamkia Krisi ũĩka atĩrĩ ũgwĩka atĩrĩ ĩ tũkũria ciũria we nawe nĩ ũcokia tũcokanwo athiĩte kanitha twambe twendie rĩmwe athiĩte kanitha ciamani etagwo Milika chai mwathani wa theru Mika ndũraina Mika ndũraina Mika tũtiganĩirie na nĩ ũkuma Mika nĩ tũthekereirie rwĩmbo biũ Mika ndũrekĩra soprano nĩ ũgĩkĩra soprano kana ũkiume arabu mabundi magĩaka rĩu nau hake rĩ ngiuga atĩrĩ abababai nĩkĩ njugire ekĩrwo mbaũ no wekĩra masleps mwagĩkĩra masleps nĩ matũ mathirebu kamu njugire arwo mbaũ kamũwaka mwako mwerũ na masleps tũchangamkie kĩamari agĩthiĩ kũgũra thigara kĩmwĩra ĩna thigara ĩrĩkũ ĩno ya njogoyo ĩtagwo karusta karusta na thigara ĩrĩkũ okay ĩno ĩngĩ ĩrauma atĩa ĩno nĩ rũbia ĩna weno no ciringi ĩmwe hĩndĩ ĩyo thigara ciarĩ raithi kĩmũria hĩ nĩkĩ ciagĩtigana ũguo thogora ĩ thĩiniĩ rĩ tobaki thĩna rĩ ĩno ndĩrĩ curuarĩ nĩkĩ kwendio raithi kwaga biruta nĩ kwagathira Filter tithura rĩa thigara nĩ filter. We. Ĩno kwaga filter. Nĩ thirarĩ. Tuthiĩ. Coke yakwenderia rĩ njaga. Tunene changamkia Ah, eh. rĩmwe wĩ mũthuri ũcio Okay. abu tũkũrunga. Oh. We. Mundu witũ. Mundu witũ. Wĩna thura. Ah, sorry. Ah, man tũneane mbeca ici Acio nĩ meni. are mbeca. We mũthikĩrĩria. Twenda ũkũne mbia. Noende itoero. Nĩ ũkwenda cekeri. Noende mũrũrũ. Nĩ ũkwenda kahiũ. We changamkia Kirisi, tuko na pesa yako hapa be muthikiriria, twina mbeca ciaku haha, twina mbia ciaku haha. Reke ndukae kugaywo maundu matari bata maya ndĩraheo haha nĩ njũgũ na irimũ. Reke wĩgaĩre kĩndũ gĩgũgũteithia. Mbeca ici nĩ igũgũteithia mũno tũngĩkorwo nĩ tũgũgũkinyĩria ciringi 10,000 mambura-inĩ maya ma Krismasi marĩa mambĩrĩirie tene mũno gũkũ kwa Inoro. Ngengere nĩ ciambĩrĩirie kũhũrwo, mambura rĩu me haha nĩ mambĩrĩirie kũnunga, ona ageni rĩu nĩ mambĩrĩirie kwĩharĩria gũgũcerera. Onawe nĩ njũĩ nĩ wambĩrĩirie kwĩharĩria gũkorwo ũkĩgena kũndũ kũngĩ. Nĩ mokaga wega mũno mambura hĩndĩ ya mũndũ ena mbeca, na nĩkĩo ithuĩ Inoro FM tũkoretwo tũgĩkũnengereria mbeca ici o mũthenya o mũthenya tabarĩra-inĩ citũ ciothe, tũgakũnengereria mweke wa gũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca ici. Nĩ mbeca baribari iria tũgũkorwo tũgĩgũkinyĩria. Tũgũkũria ciũria, ciũria ici tũgũkũria nĩ ciũria o cia Inoro FM. We nawe wona twaigua biũ biũ atĩ kũna kũna nĩ ũramenya ciũria ici, atĩ nĩ ũithĩranĩtie ceceni hakuhĩ nawe, nĩ ũramenya tabarĩra na nĩ ũramenya kĩndũ gĩgwĩtwo amemerekia ona mathaa maitũ, ithuĩ na ithuĩ tũgakorwo tũgĩkũnengereria mbeca ici uchangamkie Kirisi, tondũ nĩ tũgĩtũranĩtie nawe rĩ. Rĩu ndũreke nawe tũkorwo tũgĩgũtuga. Ũgwĩka atĩa? Nĩ ũgũcokia ciũria, ũgũcokeria kũ? Nyita thimũ yaku, nĩyo ĩna mweke wa gũkorwo ĩgĩkũhotithia ũcokie ciũria na ithuĩ tũkorwo tũgĩkũnengereria mbeca. Nĩ wamĩnyita? Ndĩrenda tũtwarane hamwe tondũ ndigũcokera mũno, ndĩrenda tũtwarane hamwe. Oya thimũ, shika simu yako, hũra star 236 star 2 hash, star 2 3 6 star 2 hash, ucokie ciũria. We nawe ũkorwo ũkĩingĩra draw-inĩ. Wona waingĩra draw-inĩ ĩyo nĩwe gũkũhotithia gũkorwo ũkĩnengererio mbeca. Ũgũcokia ciũria iria ũkũrio hau, o ũrĩa ũracokia ciũria nyingĩ noguo ũgũkorwo naguo mweke waku ũrĩ igũrũ mũno wa gũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca ici. Nĩ tũkoretwo tũgĩtĩra andũ mbeca, onawe nĩ tũgũgwĩtĩra ũmũthĩ. Nĩ mũthenya waku tondũ tũkoretwo tũgĩciĩtanĩra, onawe reke ũmũthĩ tũgwĩtĩre. Ũgwĩka atĩa? Oya thimũ, hũra star 236 star 2 hash, wĩhotanĩre mbeca ici. Ririkana ciũthi no igũkuĩre meciria, thaka na ũigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18, nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Oh yeah. Kĩo nĩ gĩũthi kĩnene ma na kĩega gĩa changamkia Krisi. Pointi 50 ũngĩhĩtia kĩũria, pointi 100 ũngĩcokia kĩũria ta ũrĩa kwagĩrĩire, kana tiguo hau mũndũ witũ? Hau nĩ ũhoro wa ma. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tũgĩgũkũngũĩra hĩndĩ ĩno tũkũingĩra thĩinĩ wa mambura ma Krisi. Changamkia Krisi, si ndivyo hivyo? Kabisa. 10,000, 50,000, 20,000, 300,000 nĩ gatagatĩ ka iheo ingĩ nyingĩ iria irehotanĩrwo kũhĩtũkĩra kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo changamkia Krisi. Changamkia Krisi. Reke tũcoke tũkũnengere ũhoro ũngĩ, tũkwĩre atĩ kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Wigo taxi cia Wigo nĩ ũrakũngũĩrwo na ũgakũngũĩrwo na njĩra nene ma hĩndĩ ĩno tũkũingĩra thĩinĩ wa mambura. Nĩ atĩ rĩu ndagĩka ĩno andũ othe iheo irakuma rũgongo, kĩanda, gatagatĩ, igũrũ, thĩ, atĩa atĩa, gũtirĩ ihinda ona rĩmwe ũtaramũkĩra iheo. Nĩ tondũ nĩ tũrĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa gĩ season na ningĩ mood ya kĩndũ gĩgwĩtwo festivities. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, thĩinĩ wa taxi iria ciĩtagwo digital taxi cia Wigo, rĩu mũthikĩrĩria nĩ wega ũkorwo atĩ we nĩ ũrĩ na application ya Wigo ĩrĩa ũrona thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Play Store. Waingĩra thĩinĩ wa Play Store nĩ gũkora application ya kĩndũ gĩgwĩtwo WeGo. WeGo nĩ digital taxi, na toguo wika nĩ irakũnengera kĩndũ gĩtagwo coupons. Coupons ũguo nĩ kuga atĩ nĩ iheo. Na warĩkia kũhingũra application yaku ya WeGo nĩ gũkũria where to ũrenda gũthiĩ kũ, nĩ hakĩrĩ na ũhoti waku wa gũthiĩ thabarĩ ciaku hau hau kana hihi gũcithiĩ much later. Ũguo nĩ kuga atĩ hau irakũria where to, ona ningĩ nĩ kũhete mweke wa now ũngĩhutia gathaa kau no ĩkũhe mweke wa gũschedule atĩ thabarĩ yaku ya ithaa rĩngĩ ũkorwo mĩbangĩte tayari, atĩ wona ciakinya thaa ta rĩu ũguo nĩ thaa 11 ĩrathiĩ, yakinya thaa 11:30 nĩ ũkuma harĩa ũrĩ ũthiĩ handũ hangĩ. Hau ndũgũbatara hihi ũkorwo hau ũrĩthiĩ, ũrĩkorwo hihi handũ ũtekũhota gwĩka kũbook kĩndũ gĩgwĩtwo taxi, nduthi kana kĩndũ gĩgwĩtwo Excel gatagatĩ ka maũndũ ma mũhĩrĩga ũcio. Koguo no ũschedule thaa 11:30 ĩgĩkinya. Ta rĩu niĩ harĩa where to ndamĩra Githurai 44 nĩguo ndamĩra ndĩrenda kuma haha ndĩ handũ hetagwo Dennis Pritt Road, ĩnyumagarie nginya kũrĩa gwĩtagwo Githurai. Ndamĩra ũguo rĩ, nĩ anjĩra atĩ kwĩna WeGo Boda, kwĩna WeGo Economy, WeGo Electric, WeGo Standard, WeGo Excel. Ĩyo nĩ iria cikoragwo ciĩna na ma 7 seater gũthiĩ andũ marĩ ta mũgwanja rĩ, handũ ha mũndũ yake acio no mathiĩ na Excel, nĩo mangĩkua na WeGo Excel. Rĩu rĩ ngahutia ndĩrenda gũthiĩ na boda, WeGo Boda, ngauga select. Wona ndarĩkia gũ select ũguo rĩ, ĩkanjũria atĩrĩ confirm destination. Ĩranjũria atĩrĩrĩ Dennis Pritt Road to Githurai 44. Yes. Ngamĩra confirm destination. No confirm. Ngamĩra ĩĩ kũu nĩkuo ndĩreka atĩa, nĩkuo ndĩrathiĩ. Kanjia atĩrĩrĩ payment method, wenda kũrĩha atĩa. Rĩu gũkũ nĩ thĩinĩ wa app ya WeGo. Ngamĩra ngũrĩha na M-Pesa. Koguo ngũhutia ha M-Pesa. Ndarĩkia kũmĩra kĩrĩa ngũrĩha nakĩo rĩ, nĩ anjĩra ĩkũndĩhia ciringi 490. Kaĩ na raithi atĩa Ngai. 490 kuma nginya 44. We no hanene. No marona kĩndũ. Haya, Kĩrĩ kũraihu biũ, Ngai. ĩkanjĩra atĩrĩrĩ. Ona itakĩrĩ ndoka na ta icio. Na ĩranjĩra atĩa, it is about 48 minutes away kuma haha gũthiĩ. Kuma haha nĩ gũthiĩ 48, it is true. Especially rĩu nĩ ũndũ wa traffic rĩu mathaa maya. Haya, ndarĩkia kũmĩra ũguo rĩ, nĩ ĩranjĩra schedule ride or request ride. Hau igũrũ hanini rĩ, hena handũ hetagwo apply coupon. Coupon. Hau nĩho twenda mũthikĩrĩria anyite wega. Hau ha apply coupon rĩ, nĩ kwehererio gĩcunjĩ gĩa 20 harĩ igana gĩa thogora ũcio. Nĩgetha mũndũ ehererio rĩ, ena kĩndũ gĩgwĩtwo kodi ya coupon mũndũ arekĩra. Agekĩra 06-02 kana 06-03. Okay. Anyita? Ĩyo nĩyo rĩu kodi, wona werwo coupon rĩ, ũgekĩra kodi ĩyo. Ta rĩu ndagĩka ĩno ĩrandĩhia 490, ndĩmĩre apply coupon nĩ anjia atĩ enter coupon code. Ndĩmĩre 06-02 apply. Haya, kuma 490 rĩ, rĩu ĩrandĩhia 390. Tondũ ndekĩra kodi ĩrĩkũ? Kodi ĩyo. Kodi ĩrĩa rĩu 20% ya mbia icio rĩ, nĩ ndarĩhĩrwo nĩ kodi ĩrĩa. Okay, okay. Anyita, ndarĩkia gwĩka ũguo ndĩmĩre request ride. Rĩu ĩnjĩre ndereba nĩ gũka aroka. Ona ĩ, no rĩu ĩkũndĩhagia 490, nĩ ĩrandĩhia 390 nĩkĩ? Bata nĩ ũgwĩkĩra coupon. Coupon. Wĩkĩre 06-02 kana 06-03. Bas. Ũgakorwo ũgĩcokerio mbeca ciaku. Ũgacokerio up to 20%. Koguo nĩ kuga atĩ ohe ciringi 100 rĩ, ũgacokerio 20. He igana rĩngĩ 20. He igana rĩngĩ 20. He igana rĩngĩ 20. Icio ciothe cumulatively rĩ, nĩcio icio tũracokerio cigoka 390. Twateithĩka ithuĩ. Out of how many? Out of how much? 490. Yuma 494. Rĩu ĩ, yacoka nginya 390. Koguo rĩ, apply coupon. Oh yes. Ĩyo nĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo taxi cia WeGo. We go. Let's go. We go. Let's go. Sawa. Rĩu nĩ thaa 11 twambe tũigue matemo. Twambe twamũkĩre matemo. Wona twacokereria tũgũthiĩ na mbere na gũcoacoa gũkũ ceceni. Hakuhĩ nawe. Si hapo ni sawa sawa? Hapo sawa. Karete ha gwathiĩ. Nĩ ha? Yakũrema gũnjĩra njũke mwena ũcio. Ĩhĩ nĩ ndahota mũnene. Okay. Twambe tũigue matemo. Njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Njĩtagwo Karũgũ Mũkũrinũ. Good evening. Thaa 11. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwaĩ-inĩ. Nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Andũ ana nĩ makuire na wangĩ magurara ũru thutha wa ngari ya matatũ ĩrĩa ĩkũmakuĩte gũte mwerekera na yagwa itũũra-inĩ rĩa Wakhungu mwena wa Funyula kaunti-inĩ ya Busia. Kũrarĩkana matatũ ĩyo ĩkumaga mwena wa Bumala ĩgĩthiĩ mwena wa Port Victoria ĩndĩ ĩrĩa ĩtũrĩkire kũgũrũ kũmwe kwa mbere na yate mwerekera na macũngĩrĩra yagwa. Arĩa makuire nĩ arũme atatũ arĩa nĩ hamwe na ndereba wa ngari ĩyo hamwe na mũtumia ũmwe, kũrĩa na arĩa magurarire maguthũkirio thibitarĩ-inĩ ya misheni ya Nangina gũtangĩkĩrwo. Na OCPD wa Samia Richard Moracha augĩte nĩ mambĩkĩte ũthuthuria mbaranginyo na muoroto wa kũmenya kĩrĩa gĩcũngĩrĩire mũtino ũcio. Bũrũri wa Kenya nĩ ũgakorwo ũrĩkĩtie mũrigo wa mbere wa njanjo cia gũthondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ mbere ya mũthia wa mwaka wa 2027, kuona itĩna rĩa mbere rĩa waki wa kambuni kana kĩganda gĩa gũthondeka njanjo nĩ rĩrĩkĩte. Na mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi ya kambuni ya ũthondeki wa njanjo ya Biovax Ndagĩtarĩ Charles Gĩthĩnji augĩte ona gũtuĩka mĩhang'o ĩyo nĩ ĩrakoretwo ĩkĩgucia, rĩu nĩ meheanĩte gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩ wakinyanĩria kĩoneki kĩu. Mwandĩki Annie Ngigĩ wa Nyamũ nĩwe ũrĩ na riboti ĩyo. Hĩndĩ ya gĩikaro gatagatĩ ka maobithaa kuma kambuni ya ũthondeki wa njanjo gũkũ bũrũri-inĩ ya Biovax ũndũ ũmwe na maobithaa kuma bengi ya thĩ, Ndagĩtarĩ Charles Gĩthĩnji ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa bodi ya kambuni ya Biovax augĩte itĩna rĩa mbere rĩa ũthondeki wa kambuni ĩyo ya njanjo nĩ marĩkĩrĩirie, narĩo rĩa kerĩ nĩ kũrĩkia gwĩkĩrwo kwa macini iria igũkorwo ikĩhũthĩka gũkinyanĩria ũthondeki wa njanjo icio. Mũbango ũrĩa thirikari ĩrĩ naguo wa gũkinyanĩria ũrigitani kũrĩ mũndũ wothe nĩ maũndũ ta maya ma kũ make sure nĩ twethondekera vaccine citũ, tũtirĩthiaga kũheana order na kũu nja twĩragwo nĩ cigũrirwo nĩ mabũrũri mangĩ kana acio mambe methondekere ithuĩ tũrehagĩrwo iria ciatigara. Ũguo nĩguo tũtarenda, na mũbango nĩ mwega na nĩ ũgũthiĩ na mbere, na nĩ tũra promise Kenya, nĩ tũramahakikicĩra atĩ tũgĩkinya kĩndũ February March 2027 nĩtũgũkorwo tũkĩhingũrĩra mĩtambo ya kũrekereria vaccine. Hamwe na arĩa manyitanĩire gĩikaro-inĩ kĩu kĩrĩa kĩmũrĩkĩte ũrĩa makinya ma mũbango ũyũ maratwarithio na mbere nĩ bengi ya thĩ kũhĩtũkĩra ndagĩtarĩ Ramesh Govindaraj ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũgima wa mwĩrĩ, nake ndagĩtarĩ Bernard Olayo ũndũ ũmwe na obithaa mũnene wa kambuni ya ũthondeki wa njanjo ici Wesley Rono. They know under Agenda 2063 of the African Union, they have decided that by 2040 Africa will produce 60% of all of its pharmaceutical and vaccines and other supply needs. That is a very ambitious target given where we are at the moment. So what the World Bank is doing along with a variety of other partners is to come in and provide support to this AU determination to ensure local production of vaccines. So you will have 72 million doses per year. That's 6 million doses per month. And then beyond the fill and finish, you have drug substance, which this facility will not do, but those are the future plans. So just remember that we are starting from, in the value chain, we are starting from this point of fill and finish, but we have aspirations to go up the value chain. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Igoti inene nĩ rĩgathĩkĩte mawatho marumu marĩa mabatiĩ kũrũmagĩrĩrwo mũtongoria mũthure nĩ mũingĩ akĩhamũrithio kuma kĩama-inĩ kĩrĩa athurirwo nakĩo nĩ ũndũ wa gũkĩrũka mawatho ma kĩama kĩu ta kũnyita mbaru kĩama kĩngĩ gĩa kĩũteti. Itua-inĩ rĩrĩa rĩkinyanĩirio nĩ ndundu ya acirithania atatũ, igoti rĩu nĩ rĩteanĩirie ihoya rĩa kwenda gavana wa kaunti ya Isiolo Abdi Guyo marĩ na mũnini wake John Lowassa mahamũrithio kuma kĩama-inĩ kĩa Jubilee, gũkĩrĩkana atĩ nĩ mathamire kĩama-inĩ kĩu na makĩingĩra kĩama-inĩ kĩrĩa gĩrathana kĩa UDA. Acirithania acio maugĩte atongoria gũtiga kũnyita mbaru mwaho ũmwe wa kĩũteti ona kana kwĩgiritania na mwaho ngũrani wa kĩũteti ti kuga nĩ mathamĩte ciama-inĩ iria mathurirwo nacio angĩkorwo matiandĩkĩte marũa ma kwenda gũthama kũringana na gĩcunjĩ gĩa 10 na gĩcunjĩ gĩa 11 kĩa watho wa kũramata ciama cia kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Na macio no matamo nĩ kwamũkĩra mangĩ wona ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithera. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shoa shoa ceceni yaku we. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa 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 aikaria gathiga o nginya muthiga gakurwe nginya mukurwe othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. No one a time for no gun in a waste. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that bill. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itu itheremete nginya kuraya. Riboti ĩrĩa ĩrĩgaga kũrekere. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Romain Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 be dealing with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I don't messenger says so. Shua shua. Ni muciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara. Na cia kũraya. So you're listening to Shua Shua on Inooro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it. Holy Emmanuel I King Selassie I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua Shua na Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Shua Shua Round 2. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Rĩrĩa waingĩra barabara nĩ wega ũririkane atĩ towe wiki tu ũrahũthĩra barabara ĩyo. Nĩ ũndũ nyonete onawe nĩ njũĩ nĩ wonete atĩ kũrĩ andũ mekaga iũndũ ingĩ ũkarigwo kana mũndũ ũcio nĩ aramenya kwĩna ahũthĩri angĩ a barabara. Kũrĩ andũ matendaga gwĩciria kana kũmenya ũguo, na no ũkore mũndũ arũgamĩtie ngari yake barabara gatagatĩ ambe aranĩria na mũrata wake ona harĩa mũkĩra-inĩ wa barabara. Ũngĩona mũrataguo na no nginya mwaranĩrie nake, ruta ngari yaku barabara na ũrũgame mũkĩra nĩguo mwaranĩrie nake ũtekũhĩngĩca ahũthĩri arĩa angĩ a barabara. Hau ona tiho thĩna mũnene ũkoragwo rĩ. Aca, ta hũra mbica ĩno, ndereba igĩrĩ nĩ ciacemania na nĩ moyaine, gũtirĩ wĩna rũbutu ona kana rũkobe, oro erĩ makarũgamia ngari barabara gatagatĩ ka na makambĩrĩria kwaria magĩthekaga matekwenda kũmenya atĩ oro mũndũ thutha wake kũrĩ na ngari ingĩ ahingĩrĩirie na aragiria ithiĩ. Angĩkorwo waneka ũguo kana nĩ wĩkaga ũguo, nĩ wega ũmenye atĩ nĩ ũhĩtagĩria ahũthĩri arĩa angĩ a barabara no tige mũtugo ũcio mũru. Ndereba, reke ngũririkanie atĩ ihenya inene barabara-inĩ nĩ rĩrĩ mwago mũno, no macũngĩrĩro marĩo nĩ wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. So tatu, kama unataka simu ya aina ya katururu kutoka Korea, hiyo iko. Ukinunua leo na so tatu tunakupatia namba ya Trump direct line to White House. Na ma speakers napiga na bado zimenishika nishika na bado. Ni aje mzito, mnauza printing paper hapa? Hiyo iko. Rimu ni so tatu na kama kawa ukinunua leo inakuja na kobo ya printer ya black and white, printer ya color, photocopier, laminator, scanner, hata ukitaka ikuja na business plan. Hiyo iko. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Corp Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Corp Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Kambuni ya Royal Media Services gĩcigo mbunge gĩa Tetũ ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi angĩ nĩ makũharĩrĩirie ũrigitani ũtarĩ marĩhi oro ũndũ ũmwe na mathomo megiĩ watho nĩyo Free Legal Camp Jumamothi tarĩki 6 Dithemba kũrĩa thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ihũrũrũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka wamũkĩre ũthũrimi wa mĩrimũ ngũrani ta mĩrimũ ya kanua, maitho, mahĩndĩ, kũheo ndawa, mĩrimũ ya meciria, kuona ndagĩtarĩ hatarĩ marĩhi ona kũrĩ arĩa mena macira ngũrani hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0706 202203. The 2025 Teto Constituency Free Medical and Legal Camp ũkĩreherwo nĩ mũmbunge wa Teto Honorable Jeffrey Wandeto na anyiti itemi angĩ, ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Wandaro eho nĩ twaingĩra mweri wa matharau. Ũyũ Samuel Matharau wa harĩa kĩrĩa Gatura. Acha ti Matharau ũrĩa wa Gatura butchery. Borithi cia barabara matharau marĩa igũkorwo namo. Oh, rĩu tũ nĩtwaingĩra thigũkũ. Wakorwo na gakari kanini rĩ, ũrarũgamio na ũkerwo ũige kando na ũhorie. No mane cabi tondũ nĩ ũramenyeka ona ndũrĩ kĩndũ nĩ ũrĩa gakari kahana. Na hĩndĩ ĩyo ũhihinyanĩtie ciana haha thutha. Mũgĩthiĩ thigũkũ. Ĩ ta nĩ hĩndĩ karathambirio wakagũrĩte tu wa gũthiaga thigũkũ tondũ mĩonere yaku ya mbeca rĩ, na rĩngĩ ũrĩa ũrakũrũgamia na agakũiga kando ndarĩ nginya gĩciumĩre nditũ gwake nĩ gĩciko. Ona ndoĩ ũrĩa ciumaga. Ona ndoĩ ũrĩa yumaga. No nĩ arakwĩra ndĩrĩ magũrũ. Ĩ na gũtinda akĩmĩthiũrũrũka agĩcaragia mahĩtia. Ĩ ndĩrĩ cigino. Wandaro no ũngĩgũra ngari njerũ haha no umĩre bara ĩkorwo na mahĩtia. Ĩ nĩguo ngwendaga kwarĩria thigari. Ĩ tũmarĩrie. Tigai gwĩka athuri matharau makuĩte atumia ao. Mũthuri nĩ aiguaga so intimidated. Ĩ nĩguo. Ate mzee ni gari aina gani hii unaendesha? Na ndio kuita. Na nacheza na watu hapa kama ni gondoro. Wanjĩka ũguo nĩkĩ mũthigari? Ĩ gũgwĩka matharau mbere ya Wanjĩka matharau mbere ya ciana. Ona to macio na thigari ici ciĩraga andũ mũciĩ mahĩtia. Njoya ũhũrĩre thutha wa nyũmba. He mũthuri tuonire aikĩtio buti na kĩnyatha. Wanjĩkĩra ngari na ndawea kaĩ we ũtarĩ mũndũrũme. Tiga no uniform yohetwo rĩ. Na nĩ ya thirikari ti yaku rĩ. Aya nĩ kũheo? Ĩni. Ti kũgũra magũraga? Ĩ kũ. Matinagio mũcara-inĩ. Ona onake ũrathurutia. Aiga kofia ni ya kupewa akagũthithia guoko. Suruali ni ya kupewa akagũthithia kũgũrũ. Hata kiatu pia. Reke tũtige kuga tarĩ othe ĩ tuge nĩ amwe. Nĩ ndĩrarĩria mebara rĩu thigũkũ-inĩ ĩno. Amwe ona ti othe ũru. Kũrĩ o ega matikareke tuĩke andũ matharau. Rĩngĩ wĩna gakari gaku ũkuĩte mamu wanyu, baba wanyu, mũtumia na ciana. Na wĩrutanĩirie mũno gũtwara ngari bara reke ngwĩre. Koguo tũtuĩke reasonable. Ya mahĩtia rĩ nĩ marorwo. Nĩguo. No mahĩtia marĩa manene mũno ngwenda thigari inyitanĩre rĩ nĩ gũteng'eria ngari. Ĩ tondũ rĩu ningĩ igũteng'erio mũno tũkore mũcere ũtanahwa. Ĩ tiga. Ningĩ rĩ ona hwainĩ wakinya rĩ angĩkorwo ngari yakwa ĩrathiĩ kahora rĩ tiga kũmĩrũgamia ũkĩnjĩraga huhĩre tũindo na rĩngĩ nguĩte pasta na kũrĩa mũciĩ twarĩa rĩ nĩ ngũhũrĩte ngirathi igĩrĩ cia mũratina na ndirĩ mũrĩu. Haiya. Wacoka wanjĩra huhĩrĩria yako bro. Ngirathi igĩrĩ cia mũratina ndũrĩ mũrĩu? Ĩ ndirĩ mũrĩu. Ũrĩagwo nĩ icio nĩ cia gũthĩa nda, nĩ cia gũthĩa irio. Mwana ona mũthuri ũkwa wete mũciĩ ekugĩte atĩrĩrĩ mwathani rathima irio iria tũkũrĩa na kĩrĩa tũkũnyua. Nginya mũratina nĩ ũkũhoeirwo. Wagĩcoka wanjĩka matharau ndige mũtumia wakwa ũtukũ na ciana na rĩngĩ ndĩ mũthuri mũkĩgu gũtirĩ thĩinĩ wao ndĩrabundithĩtie gũtwarithia ngari. Ndĩratukĩrĩirwo mũthenya ũmwe. Rĩbuti ũkiuma ndĩia. Ehe. Ndĩratukĩrĩirwo ngiuma kesha. Rĩu ndahunjia rĩ ndĩrakiuga nyinũke nĩgetha rũciũ ndoke kwa Inoro ũrĩa ngĩũkaga Saturday rũcinĩ. Twĩna mwarimũ mũcwe. Gũkinya harĩa kabete rĩ Ndĩrakora ngari jamu ĩrĩa ĩ hau nĩ nene, niĩ ndiroĩ nĩ yakĩ. Nĩguo ndĩronire thigari hena tũnyamũ tũramenũka menũka ũũ, niĩ ndiatuonete rĩngĩ. Ndĩrarigwo kwa mũthĩ thigari cieciria atĩa. Nĩguo mũtumia ũmwe arokire kũndehera, aranjĩra teremsha kio. Ndĩraikũrũkia gĩcicio, aranjĩra ngai karĩ wa ndaro. Ndĩramwĩra ĩ nĩ niĩ madam. Aranjĩra tũrarora rebi tondũ rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩao makiuma kũnyua. Ndĩramwĩra marorei biũ na mũmakanie, mũmere matikanyue na matwarithie ngari matigakue. Na wĩna mandũrarĩ mũrĩu? Ĩ niĩ kuma gũciarwo gwakwa ndirĩ ndaturuma njohi. We kona matu-inĩ. Ĩhĩ, niĩ nĩ nyuĩte. Ũguo wiki ti kũiganu baũrũ. Ĩ ndũkanamene mũrĩu wĩcirie atĩ nĩwe wa jehanamu, tondũ mehia nĩ mĩthemba mĩingĩ. Thank you Adaro. Na kwa Jehova gũtirĩ rĩhia na kehia. Rathimwo nĩ Ngai. Ithuothe tũrĩ ehia ĩ, o mũndũ nĩ ahere make. Thigari nĩ igĩtũrore wega. Ĩ na matige matharau tondũ nĩ andũ a bata mũno na nĩ amwe ti othe. Thank you. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Mweri-inĩ wa Dithemba ũrĩ mũnyiti ũgeni Qatar, ũkũngũĩre na ũkenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna dora 1385 ũrĩ na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenerere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souk Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Kuma rũciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. O kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania. Inoro FM, ceceni yakwe. Shoa shoa. Ceceni yakwe. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa shoa. Shoa shoa. One, two, three, one, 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 two, two, three, three, 1, 2, 3, 4. Mwĩgerekanio mwanake tigana naguo, mwĩgerekanio mũirĩtu tigana naguo, ũrĩa niĩ ndĩreka tigana naguo, piũ piũ piũ. Reke ndĩmwĩre nĩ kũrĩ ũndũ naĩ na nĩ kũrĩ iregaga mĩtheko, na mũrega kĩrwo ndarega kĩhetwo mũndũ nderũmia kothi yake. Andũ me maũndũ na nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩcaria kuona wage anja, waigua gũkigwo mbu nawe tiga kuga ũtamenyete gĩtũmi kĩayo. Waigua ũyũ nĩ mũici, waigua nĩ mũgũthi, waigua nĩ kauci, waigua nĩ buroka, na mwĩgerekanio nĩ warĩre ciora na kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ. Andũ aingĩ mamenyerete kwĩgerekania, wona ng'ania arĩ mũrĩu ũkararamba, na rĩngĩ gwaku gũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa we. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Kama waritaya na nĩ handiceki na wakaritaya mũiganane, angĩkaya ihiga ndũngĩrara toro na wakajia yaku ĩgakwama. Johnny akomba rũni ũgathiĩ gũkomba na ndũĩ wega ũkarĩha atĩa. Johnny agũra ngari ũkagũra yaku ũkiugaga ndũngĩthiĩ na wagũra. Waigua ũyũ nĩ mũici, waigua nĩ mũgũthi, waigua nĩ kauci, waigua nĩ buroka, na mwĩgerekanio nĩ warĩre ciora na kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ. DJ Mark George in the mix. Amen. Ema nĩwetĩkia kuishi kwingi kuona mengi Tiga gwĩcokia mũrega kĩho ndarega kĩhetwo Tiri ũthekaga kĩrĩra kabarũ kainwo ngogoyo Nĩ magetha ma mũtunda ũrĩa we ema wahandire Ema we neanire tũhũ magego-inĩ maing'ang'i Rĩu rora gũtirĩ ũngĩ kwenda nĩ ũrĩa wahanire Mũirĩtu warĩ mũthaka rangi wa mwĩrĩ mũtheri Magego-inĩ andũ nyima kayagucagĩrĩria ingĩ Shubo Chumbia ndani ya studio 56 Nĩ wagĩtahirwo nĩ anake ũkĩragwo ũrĩa ũrĩ mwerũ Na maitho mega makengita mandutura na araika Nĩ makũganagĩra mũno ũrĩa marotaga nawe Mwisho gatindio hingĩirwo nyũmba wũita karendi Ema we neanire tũhũ magego-inĩ maing'ang'i Rĩu rora gũtirĩ ũngĩ kwenda nĩ ũrĩa wahanire Mũirĩtu warĩ mũthaka rangi wa mwĩrĩ mũtheri Magego iria ndonyi makayagucagĩrĩria ingĩ Wataki wendia woma wa mbao Naikuru Ũthaka waku nĩ waremirwo nĩ kũũma nĩ thi Kĩnina riri warĩ naguo wa kũmuthwo nĩ arũme Mũciĩ ũgĩtuĩka mwana ũrĩ mwaciari aku no maithori Matũire moranagia mwana witũ akoimĩrĩra kũ Ema we neanire tũhũ magego-inĩ maing'ang'i Rĩu rora gũtirĩ ũngĩ kwenda nĩ ũrĩa wahanire Mũirĩtu warĩ mũthaka rangi wa mwĩrĩ mũtheri Magego iria ndonyi makayagucagĩrĩria ingĩ Nĩnjiguaga kwendana rĩngĩ ngaigua kũhikania no kaũndũ gekirwo Gatũmaga thithino Rĩngĩ ngaigua ndĩrũmĩrĩte ingĩ commit suicide no ndaririkana andũ aitũ Ngadecide kũhorera Ĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ Wathe ũrĩhagĩrwo thĩ DJ Mark George in the mix. Inoro's finest, DJ Mark George Msapiri. Thĩinĩ wa mbere kwendana ona kwendana ti mahĩtio Tũmandĩko nĩ moigaga Na magatwatha twendane Ndakwendire kĩninĩra kĩmena andũ aitũ na arata Ona ndiendaga kũmona Kĩgeria tu gũgũkenia Ĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ Wathe ũrĩhagĩrwo thĩ John Mfalme Gatũndũ kwerwo atĩa Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ Mark George Msapiri. Marondenya aciugo no ngũcokerie Ĩndĩ mĩario ya irumi ikinyatio ũrimũ wau Nayo nyongo ya nyoka wĩra wayo no gũthira Wendo ũcio waku nĩtwaumanwo ndikũwenda Tondũ korwo ndĩ hinya wa gũthuthuragia ngoro No nyende kũmenya kana yaku nĩrĩ thakame Rĩmwe nĩndigagwo kandaconetwo maitho nĩ mbaka Ĩndĩ ũthaka waku no ũhaicie mũno thakame Marũa ma divorce nĩmo ndakanie ngwandĩkĩre Marũa ma divorce mwendwa wakwa magũkinyĩre Marũa ma divorce nĩmo ndauganie ngwandĩkĩre Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ Mark George Msapiri. This is Public Sound. Nobody can walk on you, my woman. Nobody come close to you, my woman. You're so beautiful. If you leave me, I'll cry a river. If you leave me, I can't tell ya. Quick, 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 quick. Kuna yosianda na ichapa chini ya waba. Salamanda mechi naweza inanyaka baka yo bampa, yo bampa. Una yosianda na ichapa chini ya waba. Salamanda mechi naweza inanyaka baka yo bampa, yo bampa. Duduero biro, duduero biro. Ay ay ay. Duduero biro, duduero biro. Ay ay ay. Duduero biro, duduero biro. George in the mix. Inoro's finest, DJ McGeorge Msaperi. Je m'appelle DJ Mac George in the mix. Ona gũtuĩka twerirwo gũtirĩ njamba ya mwero mwe. Ona gũtuĩka twerirwo gũtirĩ njamba ya mwero mwe. Ona gũtuĩka ciarũme ciũragĩra kũringa itara matarĩte. Ona gũtuĩka nĩ njiguaga wega njũkĩte gwaku mana nĩ ũndani wa mũgate. Reke nyambe njinange makara. Reke nyambe njinange makara. Reke nyambe njinange makara ndakinya mbei-inĩ ngũgwetha. Reke nyambe njinange makara. Reke nyambe njinange makara. Wacha nichoma chome changu nikitosha mboga nikuvutie waya eh. Nikitosha mboga nikuvutie waya eh. Ndakinya mbei-inĩ ngũgwetha. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msaperi. Ũrĩa ũndigĩire nĩtwendanire. DJ Mac George in the mix. Ĩka ũrĩa wĩkaga rĩrĩa warakara, ũhiki waku ũrĩa ũndigĩire nĩtwendanire. Ũkũnjĩrĩte ngũroragĩre, nayo toĩ arũme, gĩtũng'aurũ mationaga ndirũrie. Inoro's finest, DJ McGeorge Msaperi. Tuko nyakati zile za wasaliti, upande upande ni wasaliti, uadilifu, uaminifu zimetupwa pipani na wasaliti. Mungu tupe hekima tuwatambue wasaliti. Chakula cha mwisho alishiriki, kumbe alikuwa msaliti. Judasi akakimbia akauza Yesu kwa usaliti. Mungu tupe hekima tuwatambue wasaliti. Tuko nyakati zile za wasaliti, upande upande ni wasaliti, uadilifu, uaminifu zimetupwa pipani na wasaliti. Mungu tupe hekima tuwatambue wasaliti. Ngai ũrathimanaga na ningĩ nowe ũtũgagĩria mũndũ na akamũhumba riri na ũrĩa wothe atũgĩrĩtie gũtirĩ mũndũ kana hinya kana ũhoti ũkĩmũgũithia nĩ njũĩ ndĩ mũrathime ndĩna ma nĩ njũĩ nĩ njũĩ ndĩ mũrathime ndĩna ma nĩ njũĩ na ũrĩa Ngai arathimĩte ndĩ mũrathime na gũtirĩ ũngĩmũruma ndĩna ma nĩ njũĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Jesũ mũrũ wa Ngai nĩanjehereirie kĩrumi kĩrathimo wĩra wa moko makwa ndĩ mũrathime nĩ ciĩranĩro cia Inoro's Ngai finest, DJ McGeorge Msaperi. nĩ njũĩ ndĩ mũrathime ndĩna ma nĩ njũĩ nĩ njũĩ ndĩ mũrathime ndĩna ma nĩ njũĩ na ũrĩa Ngai arathimĩte ndĩ mũrathime na Inoro's finest, DJ McGeorge Msaperi. Hwaĩ-inĩ ũmwe arutwo makĩoya neti na ndara thĩinĩ wa gatarũ makĩingĩra iria-inĩ marĩ na mwĩhoko nĩ megũtega. Mamatigwatie ona kĩũra. Makĩrĩrĩra Jesũ marĩ na kĩgirĩko, ũtukũ wĩ nduma wĩ heho na guoya mũingĩ. Tũthiũrũrũkĩte iria-inĩ tũtione ona kĩ, Mwathani akĩmera tahiai harĩa mũinũke. Rĩu Ngai ona ithuĩ nĩtwarega gwĩtongoria, wĩra mũingĩ ũtarĩ na umithio tũkĩruta. Nĩtũmanĩte mĩaka mĩingĩ na tũkanoga, Baba tuonie harĩa tũgũtahĩrĩra tũinũke. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Inooro's finest DJ McGeorge Msapiri nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. DJ McGeorge in the mix. Unapenda vitu vya che, unapenda dezo dezo, we bwana we yatakushinda. Che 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 che, pombe unaomba omba, sigara hutaki kuacha, we bwana we umekuchocha. Che che che, kodi ya nyumba ulipi, maji yameshakatwa, operation hata umeme inakuja. DJ McGeorge in the mix. Che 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 che, unapenda vyote vya che, maisha yako dezo dezo, we bwana we yatakushinda. DJ McGeorge in the mix. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Che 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 che, unapenda vitu vya che, unapenda dezo dezo, we bwana we yatakushinda. Che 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 che, pombe unaomba omba, sigara hutaki kuacha, we bwana we umetuchocha. Che che che, kodi ya nyumba ulipi, maji yameshakatwa, operation hata umeme imekuja. A DJ Mark George in the mix, in the mix, yeah. The mix. Yeah. Yeah. Eh, bwana. Yeah. Msapiri. Eh, wewe. Wewe. Akisirani ya mweki. Eh, kisirani ya Hatuboeki. Hakuna matara. Hakuna matara. It's good to see you, man. Nimebambika. Eh, bwana. Sasa unatunais mbaya. Weekend imefika bwana. Weekend imeingia. Imeingia. Tumeanza kuset pace. Sinaona ni kama ni weekend ya kwanza ya December. Hii ndio weekend ya kwanza ya deki, noma. ya deki. Ndio hii sasa. Deki ndio hii hapa. Ndio hiyo basi. Chaja, Changia. chaja tabla na jacket. Toka nalo kwa nyumba. Naweza ukatoka Eh bwana. ukajipata Naivasha na dustbin. Uthire utemakorogoca ma matumbĩ waheo fomu wekora Naivasha mandĩ na ka dustbin. Okuo rĩngĩ. Eh. Eh bwana. Na irabu nĩ ciragiria by the way December. Ndamenya nĩ magũkorwo makĩgiria andũ kũingĩra irabu na kĩndũ gĩtagwo ciĩtagwo atĩa? Ciĩtagwo nĩ ciĩtagwo floater kana ciĩtagwo atĩa? O mafurota. Kana ciĩtagwo- Floater, eh. Hizo. Nĩkĩ? Umenya rĩu kuna kĩrathi fulani. In fact by the way ũngĩrora irabu nyingĩ thikũ ici ukienda na hizo vitu naambio kanyagia hapo tondũ gũthiaga atĩrĩrĩ twacemania na mũndũ ta Njũgũna na kũu mtaani ah buda ndio nguĩte mũgate situingie hapa. Situingie hivi. Sinikushow. Ah, Crocs. Macrocs. Macrocs. Irabu nyingĩ nĩ ciragiria by the way thikũ ici. Especially rĩrĩ tondũ nacio Crocs rĩ nĩ igĩte design zimepata ma design Noma ingĩ- sana by the way. ingĩ ũkona cina tũnyamũ tũracuha ingĩ cina tũnyamũ tũhana tarĩ tũ chain ingĩ cina twĩhuruta zimepata ma design Ziko na design noma sana. Ona kũrĩ ingĩ iretwo bubble. Iretwo bubble kĩ? Ingĩ ciĩna thundo nene. Bubble B. Ndiũkane bubble B. Ndĩracionire kũu Ikea. O ĩna thundo ndungu Eh, mathundo matungu maingĩ. Yes, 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 Ĩgacoka yes, yes. ĩgekĩrwo ga chain. Ona kĩrĩ kĩratũ kĩega. No warora rora rĩ, no mahobo. Mathitao mahobo metagwo wega wamo. Wega wamo. One hũ. Na nĩ mathakaga mũno na ngui. Harĩ ũndũ ngui ĩkenaga ĩkĩmarũmarũma. Umĩte taũ namo ũgathiĩ gĩcagi rĩ, ngui ya gĩcagi nĩ ĩgũgũtungatĩra. Nĩ ĩgũgũtungata. Na harĩ o kaũndũ kangĩ nako tũra observe-ire. Ndiramenya ndiũĩ kana nĩ ũndũ the world is a global, it has become a global village. Thĩ nĩ ĩnyihĩte mũno. So rĩu ndũgeciria atĩ nĩ ũgũthiĩ gũcainithia na nguo atĩ iria irĩ in fashion. Atĩ nĩyo ũgũthiĩ nayo gĩcagi. Wahota gũthiĩ na gĩcati kĩega atĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩrauga Nairobi. Ũkore nĩkĩo kandere yandĩkĩtwo nĩ mũkũrũ ĩtuagĩra nakĩo. Agĩkĩrire August ona nĩ gĩakũrire. Hĩndĩ ĩyo nawe rĩ, atĩ nĩ kwa Atĩ nĩ gũchachica. Ĩĩ, atĩ nĩ gũchachica. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, akorwo nĩ waregire mũirĩtu ũcio rĩ, na nĩ athire Nairobi akĩona wĩra rĩ, oka nyorokete tigana. Mwache. Wacha tu na yeye. Acha nyoroke tu vile anataka kunyoroka. Ona waiki arĩa mokire Nairobi makĩrega kũhika gĩcagi rĩ, wathiĩ ũkore kanda ĩyo nayo nĩ yagũrire nduthi rĩ, atĩ ya kũinaina rĩ, wachana tu na yeye. Achana hizo story. Just leave him. We lenga. We ilenge tu. Gũtingĩhotekeka atĩrĩrĩ atĩ we wokire gũgũta rĩu mũndũ ekũ Nairobi rĩ nĩguo onaga tena social status njega. Hakuna. Nĩ tondũ maybe nĩ ũrarutaga supermarket gezima ũkaheagwo ngiri 25. Nĩ njiganu kũhingia mabata maku tu ma kĩmũthingi, O basic. marĩa kawaida, The basic rent, needs. food, kĩ, maĩ, ũguo. Tũmaũndũ tũu nĩ ũgwĩka. Na of course weekend rĩ, ũngĩigua wegega nĩ kũhiũkia kĩnyuo rĩ, no ũkũigua mwago. Nĩ ũkũigua cama. But comparatively speaking, mũndũ o tawe wĩ gĩcagi wĩna tũgombe twĩrĩ na gatuthi na mũndũ ũcio bado rĩ nĩ na kamũgũnda kanini ona nĩ ga kwao, hau nĩho arĩmaga gĩtoero. Koguo ti maita maingĩ agũraga tũindo, much of which ihũthĩkaga gwake rĩ ciumaga kang'ũndũ It is kau. true. Mũndũ ũcio mũico wa mweri rĩ, tũgombe twake ona tũtirĩ karia ke njĩra, Nĩguo. no nĩ onaga ta ngiri 15 ngiri 15 no hĩndĩ ĩno noho aroya rĩrĩ kũu ndĩri rĩ, nokuo aroya irio, akoya One. brani, Ohe. akoya maize jam, akoya daily meal, ĩtũ indo ũguo. No nĩ agĩtigwo na 15,000 cigana? 15. 15,000 he mweri na gatuthi gake nĩ aumĩraga ũguo akarumarumia nĩ arumarumia na rĩmwe nĩ akuagĩra andũ arĩa angĩ indo arĩmi arĩa marĩmaga nao rĩ of course moya mbureni rĩ nĩ mamũhũragĩra mamũhũragĩra magĩrĩre. Rĩu rĩ atĩrĩrĩ, in your wild assumption, ũrehenia atĩrĩrĩ atĩ rĩu we wĩ mwegega tondũ ikara Nairobi na ũrĩhagwo ma 25 arabu erĩ aranyua gĩkombe kanyinyi nawe ũranyua mũzinga ũkona we wĩ mbere kũraya anyuaga kau amũkora na konde-inĩ anyuaga kau we mũzinga o wĩrĩgari Wĩrĩgarĩ mĩthemba mũthuri. ĩrĩa ĩngĩ Rĩu rĩ. Kau no kaũndũ kangĩ andũ makwendwo marore kaũndũ kangĩ andũ marendwo marore rĩ akorwo nĩ waneanire kana gakiuma Nairobi rĩ na gaikaraga na mũciĩ na gukawe na cũwe rĩ wathiĩ tiga kwambia gũcomplain tũmĩtugo ũgũkora twa ũgĩcagi na gatiaumire natuo gũkũ Nairobi one wakorwo nĩ wakaneanire gathiga gaikare na mũkũrũ rĩ ũguo mũkũrũ aronire mwana ũcio akorwo agĩikara rĩ reke aikare tondũ ũragĩthiĩ kuo thikũ 3 anyway No, I agree. kana ona kũrĩa angĩ matigire ciana tene magĩũka Nairobi akorwo watigire mwana waku kũu kwanja mũno mũno ciana cia airĩtu nĩkĩo kaingĩ itigagwo na cũwe akorwo nĩ wamũtigire na cũwe kana akorwo nĩ ũramũneanĩte long holiday ĩno amũkora na tũmĩtugo tũngĩ kũu tũhana twa gukawe rĩ don't complain let that child be tondũ nĩwe wakĩmũneanire otherwise korwo wendaga akorwo ahana mĩtugo ĩrĩa we ũrenda rĩ ndũngĩakĩmũneanire nake wona wathiĩ ona tiga ũtinda rĩrĩ tiga ũgĩtinda ũkĩhũra thimũ ũkĩũria kana nĩ arĩire Atĩ kana nĩ arĩire. okorwo kũu gũtirĩagwo rĩ egũikara ta arĩa there is maikaraga kũu. nothing you can do about it wona kana kau ona kerwo rĩu ihinda rĩrĩ ndĩrenda Jaden rĩu twĩtagwo marĩtwa ta macio twana twana gũkũ Tracy ndĩrenda Jaden atũhoithie kona karora na gũkũ gakamba gagacũthia gakauga oyai moko na igũrũ tũhoe thai thathaia Ngai thai nĩwe we warutĩte kana gaku kũhoya atĩa mahoya marĩa mũrahoya Nairobi rĩ nĩ ma gĩthũngũ Father in the name of the Lord and of the Holy Spirit we come before thy thee. presence we come before thee thy presence Nĩ wagathomithĩtie kũhoya gĩ King James Gĩ King James Thy kũrĩa rĩ ũkwamba ũigue getana Ngai ũgakĩrĩnyaga kĩrĩ mbirũ na mũtambũrũko wa Nyandarũa ona kĩrĩma Arabu kĩrĩ rĩ. ihoro icio nĩcio itoka cia mũgĩkũyũ thai thathaia Ngai thai na nĩ kahĩ ga 6 arabu rĩ let him be let him be atĩrĩrĩ kana kau rĩ nĩ kagũrĩirwo gakũbia nĩ gukawe gatukũ gakenda mũihũru gukawe nĩ agatwarire kenda mũihũru magakenda mũihũru na nĩ akarutĩte kĩrĩra biũ ona nĩ karakwĩra ĩcio kehe gukawe rĩ let him be Let him Reke be. athome kĩu thikũ 3 ona woka kambia gũgũkacibu rĩ reke nyambe njuge maitũ mũnjiari kĩrĩra wa gathoni wĩkĩrĩte nguo cia thuri mũbuto ũcio nĩ ũkũruta kana wohe cuka maitũ Na agakwĩra atĩrĩrĩ na akwĩra atĩrĩrĩ na nĩ wega ngĩongerere ngiuge mĩhari ĩyo wĩnayo kĩongo tũtikũhoya ũtahumbĩrĩte let the baby be for the, in the meantime kana karaumire Nairobi ũinũkĩte gagakũgeithia wakĩa maitũ kana wakĩa maitũ gagathiĩ gakera cũwe cũcũ maitũ mũnjiari nĩ arĩkia gũkinya Gatiragwĩta mamu. Koiga atĩrĩrĩ ndũĩ we nĩ wĩ cocoro ciaku matũra-inĩ kĩhingo nĩ na gũkũ no uma na thutha ũima na gũkũ gakoiga atĩrĩrĩ wa mbere maitũ ndũngĩkiuma mũciĩ na nyunjurĩ nĩ ũgũthiũrũrũka ume na thome Ũra expect gakũria atĩrĩrĩ atĩ mamu umepitia njia gani ũkaigua karakwĩra atĩrĩrĩ maitũ mũnjiari one wokĩra rũtumo rũrĩkũ gatua kũhoya rĩ gatua kũhoya gagĩcokia ngatho nĩ gũkinya gwaku rĩ kareta ngari igera Let the baby be. Atĩ maitũ twambe tũcokerie mwene nyaga one twambe tũcokerie gĩthuri kĩgotho Twambe tũcokie ngatho nĩ tondũ woka na kĩgera na kaira tũkũruga maitũ nĩ ũkũnyua thathi wa mũnyuko wĩ haha. Nĩ karaiga atĩrĩrĩ, wakinya inyanya-inĩ ngĩingĩra na ta nuthu ũguo, makorwo marĩkia kũrĩa tũirio tũtigĩire tũni nĩ ũndũ ũkugĩte ũroka thaa cigana, akaigua kĩauga atĩrĩrĩ kĩmwana kĩu wa mbere maitũ, na tondũ mumi na njoyaga oyaga mara ũgũkĩrũma tũtũ na wakĩrĩkia rĩ one mũki nĩwe ũkaga na ũhoro ũgĩtũha maitũ kũrĩa wauma rĩ gũkũgamba atĩa kũrĩ na kanua. We no waneanire mwana gĩcagi nĩ aikarĩte ũguo tũndũ ta tũu rĩ ũtũtanye ũtũtanye. And it is not harmful. It is not harmful. Rĩngĩ mwana arũmĩrĩre ũrĩa aronio gĩcagi, the moment mwacoka nake Nairobi rĩ, One. then you can proceed with your na business. Maũndũ marĩa mangĩ mwarĩ namo rĩu woka na gũkũ Nairobi rĩ nĩ akũmamenya, but let them be hĩndĩ ĩyo marĩ kũndũ kũrĩkũ. Wani gũthĩnjĩtwo kũu rĩ, kĩhĩ kĩu kĩroiga atĩrĩrĩ, kwĩna nyama nini ĩraheanwo kũu rũtara rũkũhoetwo, gĩkoiga atĩrĩrĩ, megũkĩheo guoko karĩo megũtũhete mbũri. Atĩ maragĩcokerio guoko arĩo magĩthecire ngoima aya ũkaigua kĩauga atĩrĩrĩ, andũ akiuge atĩ ĩno nyama ĩigwo, ĩno nĩyo ĩgũka kũrĩo nĩ guka, ĩno nayo ĩigwo nĩwe karĩo nĩ ageni rĩ, ũkaigua kĩauga atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩ iringa rĩa guka, rĩrĩ narĩo nĩ iringa rĩa mũhoi. Abu gĩkoroto nyina nyita haha maitũ maitũ amũkĩra rĩ, gĩkamwĩra atĩrĩrĩ, tũu nĩ tũhigo tũrĩagwo nĩ aka. Kĩretha na kũu aka andũ othe njenda rĩ, kĩrauga arũme na aka, ndũĩ kauga aka nĩ kiuga gega tene aka. Ĩno nayo ngingo rĩ ndĩgathũkio. One. Ĩno nĩ itũ ithuĩ tũrĩ ihĩ. Changamkia. Krisi. Changamkia Krisi bwana. Tuko na pesa yako ya kuchangamkia Krisi. Twina bwana. Mbeca cia kũthiĩ kũndũ gũkũ na nĩ mbeca nyingĩ, nĩ tũgũkũnengera 10,000, no tũkũnengere 20,000, tũkũne 50,000, tũkũne ciringi 100,000, ona ningĩ tũkorwo tũgĩgũkinyĩria nginya ciringi 300,000 kũngĩkinya atĩ we nĩ ũgũcokia ciũria iria ũgũkorwo ũkĩũrio gũkũ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ gĩa Changamkia Krisi. Ciũria iria tũrakũria nĩ ciũria ciumĩte o thĩinĩ wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Tũkũrie kĩũria gĩa tabarĩra, tũkũrie kĩũria kĩa amemerekia, tũkũrie kĩũria kĩgiĩ athomi aitũ a mohoro, tũmaũndũ no tũwona ithuĩ twaigua nĩ ũithĩranĩtie kũmamenya, na ũkorwo ũgĩcokia ciũria icio rĩu ithuĩ na ithuĩ no nginya tũkorwo tũgĩgũtuga na kĩmanjĩka kĩa mbeca. Ũgwĩka atĩa nĩgetha ũhote gũcokia ciũria ici? Ũgũciruta kũ? It is very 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 simple. Atia oya thimũ yaku tondũ nĩwe gũgũtwara kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ, mĩoe, chukua simu yako. Wona warĩkia kuoya thimũ ũthiĩ harĩa ha star 236 star 2 hash. Atia atia star 236 star 2 hash. Nĩ ũkũrio ciũria we nawe ũcokie ciũria icio, ũkorwo ũkĩingĩra draw-inĩ na ithuĩ nĩgetha tũhote gũgũkinyĩria mbeca ici. O ũrĩa ũracokia ciũria nyingĩ we nawe noguo ũgũkorwo na mweke mũnene wa gũkorwo ũkĩnengererio mbeca ici. O ũrĩa ũracokia ciũria nyingĩ noguo ũgũkorwo na mweke mũnene wa gũkorwo ũkĩnengererio mbeca. Ũguo akorwo nĩ ũkũgeretie rĩa mbere, geria rĩngĩ ona rĩngĩ ona rĩngĩ ũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca ici. Ahotani nĩ tũkoretwo tũkĩmetĩra mbeca, onawe no tũgũgwĩtĩra ciaku amu mũthenya nĩ ũkinyire. Ũguo rĩ ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha, hũra star 236 star 2 hash ũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca. Ciũthi no igũkuĩre meciria, thaka na ũigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18, nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Oh yeah. Kuo tũgĩkũruta tũgũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya gwa kĩndũ gĩgwĩtwo kunywa airtime na Pepsi. Kunywa airtime na Pepsi. Nĩ tondũ kambuni ĩrĩa ĩtagwo SBC Kenya, SBC Kenya no gũkũririkania marakũririkania nĩ tondũ ũhoro nĩ makũhete ma Marakũririkania magakwĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe wathĩgĩrĩria gũkunda gathota, hĩndĩ waigua nĩ ũkwenda mwago wa gũkenerera gathota, atĩ rĩu kwĩna festivities, kenera na Pepsi, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana energy drink ya Sting. Wona warĩkia gũkenera soda ciaku na mĩthemba ĩyo, kana warĩkia gũkenera mĩthemba ĩyo ya soda, kambuni ya SBC ĩrakwĩra atĩ nĩ ĩrakũhe kĩheo, kĩheo kĩrĩa ĩkĩrĩte in form of a 6 code, no 6 digit code, kana kodi ĩna ndemwa ithathatũ. Na nĩ wega ũmenye atĩ iheo icio gũtirĩ soda ona ĩmwe ya Pepsi, ya Mirinda, ya 7 Up, Mountain Dew kana energy drink ya Sting ĩtarĩ na kĩheo gĩaku gĩa kuma kũrĩa kwa SBC Kenya. Ũguo nĩ kuga atĩ ngũrani ya kĩndũ gĩgwĩtwo iheo nĩ gũkorwo gĩkĩ kĩheo gĩkorwo kĩrĩ airtime, gĩkĩ gĩkorwo kĩ data, na nakĩo gĩkĩ gĩkorwo gĩ cash money. Ĩyo noyo difference ya kĩndũ gĩgwĩtwo iheo cia kuma kũrĩa gwa kũnyua airtime na Pepsi. No ciothe gũtirĩ ona kĩmwe, gũtirĩ soda ona ĩmwe ya Pepsi, ya Mirinda, ya 7 Up, ya Mountain Dew kana energy drink ya Sting ĩtarĩ na kĩheo gĩaku gĩa kuma kwa SBC Kenya. Toguo wika nĩ wega ngwĩre atĩ kũrugũria kĩndũ gĩgwĩtwo kana kũredeem kĩheo gĩaku ũrahihinya thimũ-inĩ yaku star 459 star 3 hash, star 459 star 3 hash. Warĩkia gwĩka ũguo wĩkĩre kodi ũredeem kĩheo gĩaku gĩa kuma kwa SBC Kenya. Terms and conditions apply. Mũthako ũrũgamĩrĩirwo nĩ BCLB kũhĩtũkĩra license number 258. No ningĩ tũrakũririkania wega ta wega akunywa airtime na Pepsi. Airtime nĩ Pepsi. Macio magĩthiĩ na mbere, gĩtoero gĩaku nĩ kĩingĩ ma, gĩtoero gĩaku nĩ kĩingĩ ma, kĩrĩa tũrarokera ona mũthenya wa rũciũ nĩ 300,000, 300,000 tũracirokera kuma gwa Changamkia Akrisi. Changamkia Krisi. A 300,000 tũgũkorwo tũgĩgũtuga nacio mũthenya wa rũciũ. Ona thaa ici tũtikaire o ũguo, nĩ tũgũkorwo tũgĩgũikĩria kĩndũ. We ĩtĩkĩra kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ, twambe tũgũ test kana nĩ ũĩ maũndũ ma ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Macio nĩmo maũndũ marĩa tũkwamba tũkũrie. We wona wacokia ciũria rĩu ũgakĩmenya nĩ waingĩra draw-inĩ, na rĩu wĩna mweke wa gũkorwo ũgĩtĩrwo mbeca ici. Rĩu ũgwĩka atĩa nĩgetha ũhote gũcokia ciũria iria ũgũkorwo ũkĩũrio, nĩgetha tũgũtware draw-inĩ, nĩgetha tũkũnengererie mbeca? Ũgwĩka atĩa? Ũkũingĩra na thimũ yaku, na ũkũingĩra na njĩra hũthũ mũno mũno makĩria. Ũguo nyita thimũ nĩgetha ndikae gũgũtigana thutha. Mĩnyite, mĩnyite, mĩnyite. Hũra star 236 star 2 hash. Ũhũre star 236 star 2 hash. Ũcokie ciũria iria ũkũrio. Rĩu nawe nĩ ũgũkorwo ũrĩ na mweke mũnene mũno wa kwĩhotanĩra mbeca ici. Kwanja kũngĩkinya atĩ nĩ ũgũcokia ciũria nyingĩ, o ũrĩa ũracokia ciũria nyingĩ, nawe mweke waku ũgakorwo ũrĩ igũrũ mũno wa gũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca ici. Akorwo nĩ ũgeretie rĩa mbere, geria ona rĩa kerĩ, ona rĩngĩ, ona rĩngĩ, we nawe ũkorwo na mweke mũnene. Tũgwĩtĩre mbeca ici, ndũgagĩtĩkĩre gũtigwo na thutha. Hũra star 236 star 2 hash wĩhotanĩre. Atĩ atĩa? Star 236 star 2 hash wĩhotanĩre, nĩgetha na ithuĩ rĩu hatirĩ ũndũ tanganja, nĩ tũgũkorwo tũgĩgũkinyĩria mbeca ciaku. Na rũciũ rũcinĩ ũririkane nĩ tũrakũnengereria ciringi 300,000. Ciũthi no igũkuĩre meciria, thaka na ũigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18, na nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Nĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbui wa mbarĩ ya mbu Gĩkũyũ. Oi. Ndiakũgeithia. Ndageithĩka mũno wa baba, tondũ nĩ wanjĩrire ndigacoke gũkũria wĩ mwega, tondũ ndũkĩrĩ. Icio ti ngeithi. Na maitũ wa njikũ ndena ũrume na mũthuri ti wa baba. Nĩguo. Ngũgĩ wa Kang'ethe marĩ o hau. Arĩa makũgeithagia mũno. Na ona Wangari rĩ, onake nĩ akũgeithĩtie mũno ĩ. Na ũnjĩtĩkĩrie nĩ ũndũ wa ngaigua wega ĩ. Ona switi wakwa. Cuiti waku ndiakĩmũgeithio na Akĩrĩ guo? Ĩ, na ageithĩka mũno cuiti wa Benjamin. One. Rĩu rĩ, Ũka. Ta wĩtambũrũkie no tũhe namba tondũ tũrerwo atĩrĩrĩ. Rĩu nĩ ihinda andũ marenda kũhoya kĩrĩra na nĩ marenda gũkwarĩria na nĩ marenda gũthiĩ kũrĩa gwĩna kĩo. Akĩrĩ guo. O 0720 51 14 41. 0720 511 441. Ndũgakĩhũre ũtukũ ũtukũ nĩ wene. Nĩguo. Ĩ, na tũtumagwo Kenya. Aca. Ũka. Rĩu rĩ, nĩ tũraririe ũhoro wa irua, atĩ irua nĩ igongona. Ĩ, rĩa mũndũ nĩ kĩgongona kĩa mũndũ na gĩake mwenyewe gĩa gũkĩeheranĩria na wana na ũhĩ. Ĩni. Na ũranjĩra rĩtabanagio nĩ athuri. Ĩ, tondũ rĩu athuri kuma tene gĩkũyũ-inĩ rĩ, nĩo maciraga makona nĩ twakinya kĩmera gĩa kũruithia ihĩĩ. Na makinya hau rĩ, mambaga gwĩta mũndũ mũgo, makamba gwĩtuĩria kana kwĩna ndirũ iroka. Tondũ no mũteme ihĩĩ irĩ mathĩna me mĩĩrĩ. Makamba gwĩtuĩria kana mena ngarari. Magacoka o enyewe magacuka mĩtĩ. Ĩ, athuri arĩa a matura nguru na matathi. Macuka mĩtĩ rĩ, angĩkorwo he mũndũ wĩna kaũndũ ga gũtomithia, ĩ, tarakara ka marakara make na mũciĩ wake, agagĩtua thĩ. Marĩkia hau mageta mũndũ mũgo ningĩ agoka, nĩgetha amatherie, nĩgetha magĩtabania gwĩta Ngai makorwo marĩ atheru. Matigakorwo mathiĩ gũthirĩkia Ngai. Gĩkũyũ nĩ kĩarĩ maũndũ ma kwĩharĩrĩria mũno kwaria na Ngai na gwĩka magongona. Rĩu marĩkia ũguo rĩ, magĩta atonyi. Atonyi rĩ, nĩ arĩa othe megũtonya ihĩĩ, atiri. Tondũ atiri rĩ, nĩo mambaga gũtarwo. Tondũ nĩ kĩmera kĩrĩga, ata gũkorwo mũndũ etete raini ũrĩa agĩtarirwo. Ata magĩtarwo makĩrwo atĩrĩrĩ, wa mbere matigakorwo mena mũtugo wa gwĩtukania, kana gũita thakame, kana kũhũhania, kana gũtukana na arĩa angĩ rika rĩrĩa rĩngĩ, kana mbara. In fact kĩndũ ta ngui kũrĩa twĩra kwaria ciayo haha, ĩyo ndũngĩathire angĩkorwo wĩ mũtiri wa kĩhĩĩ, wa kĩrui. Rĩu ningĩ magatarwo ũhoro wa gũkorwo makĩrangĩra irui, kana arĩa maragĩthiĩ gwĩka atĩa, kũrua. Gwakĩrĩ maũndũ maingĩ ma kũharĩrĩria, arĩa makarangĩra, arĩa makarehe irio, irio nĩ irĩkũ, na ikarĩo rĩ, na ikarĩo ha. Kĩganda kĩu ũragwetire gĩkahia kũharĩrĩrio, na ũkanjia kũirigwo. No nginya kũrehwo andũ ariringi, arĩa akũrira arĩa maroka kũndũ kũu, gũcoke gũkĩharĩrĩrio nĩ mũndũ mũgo, nĩgetha kũhandwo itoka cia kũgitĩra arogi. Nĩguo. Nĩ kwarĩ arogi mokaga kũroga ciana na gũtomithia. Acio othe nĩ maũndũ mekagwo nĩ athuri marĩa matangĩmenyeka ũmũthĩ. Ona ũmũthĩ ndũbatiĩ kuoya mwanake oro ũguo atĩ agatire mwana waku. Aca. Ũrabata kuona mũndũ ũcio nĩ mũgima, ti mwĩtukania, ndarĩ mbara na andũ, ndarĩ eka ngero. Maũndũ macio nĩmo maroragwo nĩgetha ndakagwatie mwana waku maũndũ marĩa make. Tondũ we nĩ ithe wa mwana ũcio. Na athiĩ kũgariũrana na mwĩrĩ wake wa hitho-inĩ, ũrĩa atarĩ mũndũ ũngĩ akonia kuma rĩrĩa aciarirwo. Oneho. Ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tuma nake. Njĩtagwo Benjamin wa Ngarĩ, mũmbũi wa mbarĩ ya mbu, na nĩ kamũica mũno niĩ. Kĩrorũma nyambo. Kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Thinacara hwaĩ-inĩ twambe tũigue matemo, twacokereria tũthiĩ na mbere na gũcoacoa. Njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. Njĩtagwo DJ Mark George Msapiri. Nani mwingine? Wewe. Thinacara. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro. Inoro hwaĩ-inĩ. Nĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ, matemo ma mohoro. Mĩrimũ ya ngoro gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya na gũkũ mũciĩ wa Nairobi no ĩthiĩte na mbere na kuongerereka. Marĩgĩtarĩ a mĩrimũ ya ngoro nĩo maheanĩte ũhoro ũcio makiuga ũnyui wa njohi, ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia hamwe na mĩrĩre mĩũru Nĩ mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩra mĩrimũ ya ngoro kuongerereka, kuona mĩrimũ ya cukari na gũteng'era gwa thakame nĩ inyitaga itemi inene harĩ gũtherema kwa mĩrimũ ya ngoro. Mwandĩki witũ Theuru wa Mbogo nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Ũthuthuria wa arigitani a mĩrimũ ya ngoro wonanĩtie mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ thĩ wa mĩaka 40 marĩ kĩgera-inĩ gĩa kũhatĩrĩrio makĩria nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrĩa ĩroneka gũtũnga aingĩ matukũ-inĩ ma rĩu. Ũyũ nĩ Ndagĩtarĩ Bernard Samia na Lilian Muga. These were diseases that would occur in the older ages from 50 years and over. We are seeing them in the younger and younger individuals. For example, hypertension, diabetes, obesity, even heart attacks are occurring in younger individuals. And this all boils down again to the very fact I was talking about, bad lifestyle choices, because it's the young individuals who are consuming a lot of sugar. Back in the days, we used to have cardiovascular diseases more prevalent in maybe people above 60, but now we have them in people as young as 40 or even below 40. Ũhoro ũyũ nĩ kũringana na ngwatanĩro ya arigitani a ya ngoro bũrũri-inĩ, makiuga gĩtarũ kĩa Mount Kenya na kaunti ya Nairobi nĩkuo thĩna ũyũ wĩhĩrĩirie kumana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, kũhĩnda njohi hatarĩ kĩharĩro na mĩrĩre mĩũru. Across the country, we have what we call the hotspots for cardiovascular diseases, and these are areas where there's high levels of hypertension, diabetes, and lipid disorders, more so the urban areas of the country, and especially from national statistics, we've seen this a lot happening in Nairobi and the peri-Nairobi areas, the central Kenya and the mountain region. And this, of course, has thrown us back to the drawing board to find out what is the reason. Marigitari maroria mũingĩ gwĩtĩkĩra gũthimwo mahinda kwa mahinda kuona mĩrimũ ĩno ĩratiga bamĩrĩ nyingĩ irĩ na ũkĩa, kuona ĩrabatara mbeca nyingĩ kũrigitwo, ũndũ ũmwe na gũthĩnia thirikari kuona insurance ya ũgima wa mwĩrĩ ya SHA no ĩrahũthĩka. Now, when we look at the family, there's obviously the increased spending and cost of treatment. You have to pay for transport to the hospital, you have to pay for the consultation to see the doctor, there's a test to be paid for, there's the drugs to be paid for. And if the patient comes in an acute or emergency setting, then they have to be admitted. That's an additional cost. Complications, and then there's also, it affects the quality of life. So for example, if you get cardiovascular diseases, or if one of the complications you get is peripheral artery disease, then you may not be able to walk properly, you may end up being a wheelchair bound. Mandagĩtarĩ aya kuma thibitarĩ itiganĩte makoragia ũũ hĩndĩ ya mathomo ma ndukũ ithatũ kũrĩ arutwo arĩa mathomagĩra mathomo maya ma mĩrimũ ya ngoro, kũrĩa ndagĩtarĩ mũnene wa Mwai Kibaki Referral Helen Guchu orĩtie mũingĩ wa Nyĩrĩ na matũũra marĩa marigicĩirie gwetha motungata maya thibitarĩ-inĩ ũyũ, gũkũ akiuga marigitaga arwaru matanyihire 40 o mũthenya. The rising prevalence of cardiovascular diseases in the country, but particularly in the central region around the Mount Kenya, we have a very high prevalence of diabetes, which actually is a major risk factor for patients getting heart disease, heart failure, heart attacks, and we also have a high prevalence of hypertension. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Tũgĩtigana na icio, wabici ya NGCDF gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ ĩrĩa yathũkangirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba ya mwaka ũyũ na gũcũngĩrĩra hathara mamirioni ma mbeca, rĩu nĩ ĩhingũrĩtwo werũ thutha wa gũthondekwo. Na akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra wabici ĩyo, mũmbunge wa gĩcigo kĩu Injinia Gacoki Gĩtarĩ augĩte wabici icio cia NGCDF ciamundirio mwaki nĩ andũ moĩkaine na arĩa augĩte matũmĩtwo nĩ ateti moĩkaine. No na kũhana ũguo augĩte nĩ eheanĩte gũtigĩrĩra motungata mothe nĩ macokererio wabici-inĩ icio, akĩũria mũingĩ ndũkae kũgĩa na wagagu. Wabici ĩno itũ ya NGCDF nĩ yokire gĩcino hĩndĩ ya Sabasaba. No nyende kuga rĩrĩa twekĩirwo BQ ya indo iria twarucire, nĩ twarucire over 100 million both in furniture na destruction. Hĩndĩ ĩrĩa gũkũ gwacinirwo maũndũ nĩ marathiĩte kabora mũno, nĩ ũndũ mũrona ona furniture imwe tũtibotete kũgũra, no tũraugire tũkwambĩrĩria na kũrenovate tũcoke tũmĩcarĩrie furniture nĩ ũndũ maũndũ nĩ maracũrũĩte. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũrabeana bursary, andũ magĩcokia fomu nĩ maragaga kinya kũndũ gwa gũikara, na kinya andũ a wabici arĩa marutaga wĩra wabici ũkonaga maracabu andũ marũgamĩte nĩ ũndũ wa kuma hĩndĩ ĩrĩa ya mwaki ũyũ. No rĩu kuma ũmũthĩ tũkwenda kwĩra andũ a Kĩrĩnyaga Central nĩ twacoka, na tondũ ndamwerire tũgũcoka na hinya makĩria ũrĩa twarĩ naguo, na maũndũ mothe no mekũthiĩ na mbere. Kwĩ rekondi cia gĩcinĩro wabici-inĩ ĩno, na nyingĩ through wabici ya DCI nĩ tũbotete gũkorwo tũgĩcicokia, koguo andũ a Kĩrĩnyaga Central matikagĩe na wasiwasi. Akĩaria ihinda-inĩ rĩu nake mũnini wa kamishna wa kaunti ya Kĩrĩnyaga mwena wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Josephine Mwengi Nĩorĩtie mbeũ njĩthĩ metheme gwĩkuruhanagia na ngahĩha hamwe na ũthũkangia wa indo na kĩgwatio gĩa kuonania kwaga kũiganĩra kwao. Tuko hapa leo kwa ofisi ya CDF tuki mheshimiwa alikuwa amekuja kui-recommission, ilikuwa imechomwa wakati wa Sabasaba maandamano na uchunguzi bado unaendelea. Kwa wakati huu hakuna maandamano imepangwa mahali, lakini wale vijana wetu ningependa kuwasihi wasitumike vibaya. Hii mali iko hapa Kirinyaga Central ni yao, ni ya wazazi wao, waichunge na wailinde na watii sheria na watoke wafanye kibarua. Kazi ziko, watu wasichague. Mohoro ma na mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu ũkũmamũkĩra ona ciahanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shua shua. Shua shua. Round 3. Round 3. Shua shua. Shesheni yaku we. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shua shua. Shua shua. No one a time for no gun in a waste. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that veil. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 beat in with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I don't just say so. Shua shua. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara. Na cia kũraya. So you're listening to Shua Shua on Inooro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua Shua na Njũgũna wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Njũgũna wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viusasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na Viusasa. Wenda ng'ombe yaku yongerere iria, reke nguhe thiri ya mũtukanio wa indo iria wagĩrĩirwo kũmĩhe nĩguo ĩrĩe tũirio twega. Ambĩrĩria na Maclick Super, ongerera Kupa Kula Advance na tũirio tũtingĩihũrwo hatarĩ Diamond VXPC. Maclick Super ũkoragwo na mũtukanio wa indo na minerals ciothe iria ng'ombe yaku ĩrabatara nĩguo ĩkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kupa Kula Advance ĩteithagia kuongerera iria tondũ ĩheaga ng'ombe protein ya gĩkĩro kĩa igũrũ, nayo Diamond VXPC ĩteithagia ng'ombe gũthĩa na gũtũmĩra irio iria ĩrarĩa wega na kũhũthĩra indo cia kĩguni iria ikoragwo irio-inĩ. Ririkana, indo iria cigeretio na igetĩkĩrĩka gũkũhe ũhotani thĩinĩ wa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ Maclick Super. Kupakula Advance na Diamond VXPC. Cigerie ũmũthĩ na nĩ cironekana matuka-inĩ mothe ma ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. CKL Africa Limited, doing more with you. Mweri-inĩ ũyũ wa Black November, Naivas Kikwetu 2025 marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũgũtuga na gũkũhonokeria mbeca ciaku. Ũnyihĩirio thogora na gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kũrĩ makĩria ma indo 900 ta TV, friji, blender, microwaves na indo ingĩ nyingĩ cia electronics. Na wagũra indo supermarket-inĩ cia Naivas ũkaingĩrio draw-inĩ harĩa wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra iheo mwaki mwaki o kiumia na o mweri. Ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha mweri-inĩ wa Black November amu wĩna mweke mwega wa gũtuĩka mwene ngari kana bodaboda. Ĩka shopping yaku Naivas ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ũtuĩke mũhotani na ũhonokie gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kĩa mbeca ciaku. Naivas saves you money. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri? Ĩni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩnaguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri, wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. Thibitarĩ wa Kenyatta University Teaching Referral and Research ũnyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ maragwĩtĩra ũthũrimi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitarĩ-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti-inĩ ya Kiambu. Waigua ndũmĩrĩri ĩno, kinyĩria ũcio ũngĩ. Nĩ tũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana ũtwandĩkĩre email kũgerera research@kutrrh.go.ke. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Muthenya umuthi tukurora chronic kidney failure kana uhoro wigie ati mundu ni akoretwo na murimu wa higo kahinda karaya ati no abatare dialysis kana guthambagio kana no abatare transplant. Uyu nake tukumurora atia? Urologist Dr. Muigai e hamwe na ithui muthenya wa umuthi. Ndakwithio ringi muthikiria wa Inoro FM ni Dr. Muigai Mararo, daktari wa njira ya mathugumo kana consultant urologist kuma mwena wa Thika Equity Afya Clinic ya mwena wa Thika hamwe na mwena wa Bahira. Umuthi muthikiria ndira turorio kindu gitagwo chronic kidney disease kana turauga uhoro wa murimu wa higo kwaga kũruta wĩra ũrĩa ũtheremaga gwa kahinda kanene. Mũthikĩrĩria, mũrimũ ũyũ wĩtagwo chronic kidney disease rĩ, ũkoragwo na stages. Ũkoragwo na stage 1 kinya stage 5. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ mũrimũ ũkũraga gwa kahinda kanene mũno. Ũngĩkauma stage 1 ũkinye stage 5, na wakinya stage 5 tugaga nĩ wakinya kĩndũ gĩtagwo end stage. End stage kidney disease. Na nĩho ũkoragwo mũndũ nĩ ambia gũthambio higo kana kĩndũ gĩtagwo dialysis kana ũkaigua nĩ arabatara kũheo higo ĩngĩ nĩyo ĩtagwo kidney transplant. Nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria kana nĩkĩ kĩrehaga thĩna ũyũ? Maita marĩa maingĩ na gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa thĩ, andũ arĩa aingĩ mũno mena kĩndũ gĩtagwo chronic kidney disease nĩ andũ mena mũrimũ wa cukari na andũ mena mũrimũ wa pressure kana gũteng'eria thakame. Mĩrimũ ĩyo yerĩ nĩ ĩkoragwo ĩcũngĩrĩirie gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene mũno kĩa andũ arĩa mena mũrimũ ũyũ wa chronic kidney disease kana higo ciao igakorwo itiraruta wĩra wega. Maũndũ marĩa mangĩ mangĩcũngĩrĩria rĩ, nĩ maũndũ marĩa mangĩkorwo nĩ marathũkia either higo cio cienyewe ta mĩrimũ. No ũkorwo na mũrimũ ta wa TB, TB ya kidney. Higo nĩ igĩaga kinya TB. Ũngĩkorwo wĩna TB ya higo rĩ, ũgĩe na TB ya higo cierĩ rĩ, nĩ ĩgũthũkia. He mĩrimũ ĩngĩ ta mũrimũ wĩtagwo lupus, naguo no ũthũkie higo ciaku. Angĩkorwo he handũ mathugumo mahingĩtwo rĩ, for example ũkorwo atĩ wĩna mũrimũ wa mũthiori, mũthiori kũneneha kana kansa ya mũthiori, gwa kahinda kanene mathugumo matikoretwo makiuma, nĩ mambĩtie gũcoka na igũrũ magathũkia higo. Angĩkorwo wĩna kĩndũ gĩtagwo kidney stones, mahiga macio namo no mahinge mathugumo na mathũkie higo. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo na cancer ya njĩra ya ũciari, nĩyo ĩtagwo cervical cancer. Andũ makoragwo na cancer ya nyũngũ ya mwana, uterine cancer, kana rĩngĩ ona no ũkorwo na cancer ya njĩra ya kĩoro kana ya mara, nĩyo ĩtagwo colon kana rectal cancer. Cancer ĩyo ĩgakorwo nĩ ĩthiĩte ĩkahinga njĩra ya mathugumo rĩ, maũndũ macio mothe atĩ mathugumo maku nĩ makoretwo makĩhingwo gwa kahinda kanene rĩ, ũkoraga higo ciaku nĩ iraga kũruta wĩra gwa kahinda, ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo chronic kidney disease. Na nĩyo tũrauga atĩ ũgũkorwo ũkĩigua gwa kahinda nĩ ũranogerera mũno, ũraigua nyama nĩ iragũtura mũno, appetite ndũrĩ, ũraigua hihi ũgũtahĩka, maũndũ macio mothe rĩ, na magũrũ kwambia kũimba, ũgĩũkĩra kĩroko ũgakora magũrũ nĩ maimbĩte. Maũndũ macio mothe rĩ, nĩ marehagĩra kĩ mũrimũ ũcio wĩtagwo chronic kidney disease. Nĩ Dr. Muigai Mararo kuma Equity Afya Thika wa mwena wa Bahira. No aigua ũhoro na haha ndinoge nĩ njiguaga ũkĩnjũria atĩrĩrĩ, Wambui, mũndũ arutwo higo ĩmwe nĩ egũikara muoyo oro wega na arute wĩra oro wega? Icio ciothe nĩ ngũthiĩ gũkũmathĩra niĩ kagũrũ gaka gakwa reke gathiĩ gũkora ma specialist matiganĩte oro ũndũ ũmwe na nginyagia mathibitarĩ matiganĩte, nĩgetha we na niĩ tũteithĩke ndeto-inĩ ciĩgemaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo twĩ naguo, tũgacokagĩria mwathani ngatho. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Nĩ ũretha mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro na ma kĩrathi kĩa igũrũ? Ũka Heritage Mabati Mills kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũũra. Gũra box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, deca tiles na euro tile, hamwe na turathi cia cuma iria hũthũ, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na marĩhi ma kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0709 368 000 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana factory itũ Thika Road, gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Kenya yote, popote uendapo, gari ni Hilux. Miaka nenda, miaka rudi, barabarani, shambani na hata mjini. Hilux inanguruma. Wakulima wanaiamini, wafanyibiashara wanaitegemea. Kuendesha Hilux ni kuendesha nguvu, imani na uthabiti. Milima na mabonde, Hilux inapita. Na sasa kuna Hilux Owners Club. Hapa mambo ni moto, offers ni kibao, service kibao, na partnership deals huwezi pata kwingine. Ni zaidi ya gari, kuna high advantage. Kujisajili piga star 519 star 44 hash. Narudia, piga star 519 star 44 hash au tembelea tawi lolote la Sifao Mobility kote nchini. Karibu ndani ya Hilux Owners Club. Mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba, Naivas Supermarket makũreheire mwago ũtangĩtigithia. Maraheana mbũri o mũthenya kuma tarĩki 1 nginyagia tarĩki 12 mweri ũyũ, na kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ magakorwo makĩheana ngũkũ oro mũthenya. Customers nĩ marehotanĩra indo ta ngari, nduthi, indo cia kũhũthĩra thitima kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Naivas Kikwetu Promotion. Ũrabatara gwĩka shopping yaku tu ũkĩhũthĩra kandi ya Naivas Loyalty Card, wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Cera nduka-inĩ citũ cia Naivas njerũ mwena wa Tatu City, Gaciĩ, Our Mall Magadi na Naivas Mĩhang'o ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 9 mweri ũyũ, na ya Athi River ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 11 mweri ũyũ. Naivas nĩkuo mũciĩ wa irio fresh, indo cia kũruga kana pantry essentials, indo cia nyũmba, indo cia kũhũthĩra thitima nĩcio electronics, iheo mwanya mwanya na Christmas deco, ũndũ ũmwe na indo ingĩ nyingĩ iria ibataranagia mahinda-inĩ maya ma Christmas. Naivas Christmas Kikwetu, Christmas ya familia. Shua shua, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua shua, Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? Thiĩ ndoiga nyandĩke marũa magũkũmenyithia ũrĩa niĩ ngwendete, agũkũmenyithia ũna nĩ wĩtagia. Ngirĩthiĩ ũna nĩ wĩtagia, ngirĩthiĩ na ũrĩa niĩ ngwendete. Sari mwea tandĩka marũeno nĩ niĩ Sari mwea tandĩka marũeno niĩ ngĩkũmenyithia ũrĩa niĩ ngwendete na ngĩkũmenyithia kũna nĩ wĩtagia ngirĩthiĩ kũna nĩ wĩtagia ngirĩthiĩ na ũrĩa niĩ ngwendete. Icera rĩa ũtukũ na njĩra nĩ rĩakĩ icera rĩa ũtukũ ngirĩthi nĩ rĩakĩ na icera rĩa ũtukũ rĩkoragwo rĩa macaria arĩa maracaria mũndũ mongĩmenda na tondũ we wĩ wakwa karĩ kĩũcaragia ngirĩthiĩ kũna nĩ wĩtagia ngirĩthiĩ na ũrĩa niĩ ngwendete. Gũtũire gũkĩaga na gũgatuka ĩno arĩ mũthenya ũmwe ndakariganĩra rĩrĩa twatiganire warĩ mweri 10 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku. Gũtũire gũkĩaga na gũgatuka ĩ gũtũire gũkĩaga gũtũire gũkĩaga gũtũire gũkĩaga na gũgatuka ĩno arĩ mũthenya ũmwe ndakariganĩra rĩrĩa twatiganire warĩ mweri 10 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku. Ire nyuaga njohi mĩandarati nĩgetha ũriganĩre ĩndĩ nĩ ndaremirwo nĩkĩ gĩkĩ waheire gĩkĩ special ĩ ndageria ũriganĩre ngakũmici makĩria ndageria ũriganĩre ngakũmici makĩria. Ndaciarirwo na thĩna na thĩna gwĩkĩrĩrwo nguo iraka nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msafiri. Kũnyua mũcuba mũcuba ndũreke tu ũmerũke nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro. Nani mwingine wewe? Ndorago guo kamena ndokaũria nĩũrĩa ndarĩ na thĩna ndagakinya tuonane nĩũrĩa ndakũiragia ngoro nĩ thĩna kũingĩha nĩũrĩa ndakũiragia ngoro nĩ thĩna kũingĩha ona ngĩrĩa kanyama kanyama ndũreke tu kamerũke nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro. Waina tubro. Inooro's finest DJ McGeorge Msafiri. DJ McGeorge in the mix. Jeshi muihuku kana nĩ mũinũkire Jeshi muihuku kana nĩ mũkomire Aiki arĩa megũkũma na riũa Aiki arĩa megũkũma na riũa taine taine gaka taina mataine taine karia tete mataine taine gaka taina mataine taine karia tete ma taina. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msafiri. Aiki arĩa mwĩgũkũ nĩ mũkomire Aiki arĩa mwĩgũkũ nĩ mũkomire Anake arĩa megũkũma na mbia Anake arĩa megũkũma na mbia taine taine gaka taina mataine taine karia tete mataine taine gaka taina mataine taine karia tete ma ndoiname. My dear Mary. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Maendia Mary, maendia wakwa, oh. Akerarethera, enjera keigerio, nyonaga ta ndĩkuo, twĩnawe tũhurũkĩte, nĩũrĩa ũnyendete, ngakwenda tarĩ biũ, nĩwahurũkirie mĩago, nĩwahurũkirie, oh. Ngeragia gwĩciria, ũmĩtona atĩa Merie? No ndarora wega, ngona warĩ mũraika, no Ngai akĩnyenda, agĩgũikũrũkia thĩ, no ĩgamwenda, ngĩkuonia no niĩ mũico. Maendia Meri waniĩ, nĩma nĩngwendete, oh. Ndohire, Swaya. Thiri njega ndĩtungaga mũthĩ mwega, ũhoro ũyũ nĩ wakwa ingĩrĩ milionea. Nĩ atumia arĩa meragwo nĩakĩhuka, harĩ atumia ngiri nĩcagũrĩte. Nowe wahanire mumo kũhurunja, tumia waingĩhia ta kukundĩnja. Wĩkanyĩre ndũrĩ mũrigo kiugo, mĩbango ya kando thikũ ici nĩ ũgwati. Cunga kũrĩa thamaki na mũkoroko, ndũkamerie ihĩndĩ tũbange mathiko. Cunga kũrĩa thamaki na mũkoroko, ndũkamerie ihĩndĩ tũbange mathiko. Watiga gĩtua mbũri magĩkwareire, kaiga gũtanahĩirwo gĩtua kĩrimũ. Mũtumia ngathama na mwĩhokeku, nĩrĩo tũiria nyitĩrĩire ũtonga waku. Wĩra waku watuĩkire o kũrĩa raha, kaĩ warogirwo na mũrogi agĩkua. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Kando thikũ ici nĩ ũgwati, cunga kũrĩa thamaki na mũkoroko, ndũkamerie ihĩndĩ tũbange mathiko. Cunga kũrĩa thamaki na mũkoroko, ndũkamerie ihĩndĩ tũbange mathiko. Mwendwa, mama mina ndigũtuĩra mahĩtia. macamba-inĩ kĩoe banga mũthea batithagia wĩrirĩte Nĩarariganĩirwo mbere itana kũigĩra makara arainyarĩte nĩ kũremia mabuti kwando ũgatarũkĩrwo nginya ũkonagwo nguo cia thĩinĩ kinya wetha nguo yaku mera bara mokaga kĩoe banga ndario thiĩ ũkarĩmie macamba-inĩ kĩoe banga mũthea batithagia wĩrirĩte kana tega tũmũthea batithagia wĩrirĩte Nĩarariganĩirwo mbere itana kũigĩra makara arainyarĩte nĩ kũremia Eh, nani mwingine wewe? Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Eh bwana, amwaga wa Feel Good Friday uranyuruka githemba hiyo ara mundu gwitwo DJ M A C J. Oh yeah. Nani mwingine wewe? Karwĩmbo kau harĩ kĩbungo kĩngĩ kĩragwo atĩrĩ tũtige kuga atĩ makara ndũngĩhota kwendia kwamũkĩra mbia na kũne mũndũ marĩa arenda kĩoa icembe. Kairĩtu kaigĩirwo wĩra wa makara auga nĩ mũritũ oneho rĩu gakĩrwo atĩrĩrĩ harĩ ũndũ ũgwĩka oya icembe rĩu thiĩ ũrĩmie macamba-inĩ macamba-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ũhoro wa macamba rĩ reference nĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo camba hihi cia cai nĩ mabamu mabamu exactly rĩu nĩguo arerwo akarĩmie kũndũ kũrĩkũ macamba-inĩ macamba-inĩ na nĩ kũrĩ macamba maingĩ mũno me kũrĩa rĩrĩ me kũrĩa Vasho ma mahũa. Actually almost 80% ya camba cia mahũa rĩ irĩ kũrĩa gwĩtagwo Vasho. Gwitũ kwarĩ ya kahũa gwĩtagwo kwa Mũnyeni. Kwa Mũnyeni ĩyo nĩ camba? Nĩ camba ya kahũa kwa Mũnyeni. Bwana kana nĩ kaheo ndĩrahuhirie rĩngĩ ũraigua ndĩraigua ngĩatio ndĩraigua ngĩatio nĩ ng'ong'o autia ndĩratio nĩ ng'ong'o ũcio handũ ha kuga nĩ ũraturwo rĩ athuri maugaga nĩ gwatio nĩ ũratio handũ ha kuga ndĩraturwo nĩ mũgongo rĩ ũkauga nĩ ngwatio nĩ ng'ong'o. Atĩrĩrĩ ũndũ ũgwatio mũthuri rĩ hathuraga rĩu hau ũkwendwo rĩrĩ ũkwendwo wĩikare wĩna nguo warm kidogo nĩgetha mahĩndĩ maku macokie rugarĩ tondũ nĩ matonyagia heho mahĩndĩ na gatagatĩ ga kũndũ kũrĩa kũngĩtura mũno mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ nĩ mahĩndĩ na of course nerves they are equally painful. Ngĩatio ona ngũgĩũka wega nĩ ũgũka wega and I'll pray for you. Ndigũkua nĩ ngũtũra muoyo. Nyita mũtwe nyita mũtwe ĩra Ngai kaũndũ Jesu. Na wĩra kaũndũ kega nĩ wĩraga Ngai kaũndũ igũrũ rĩaku nĩ njĩraga Ngai kaũndũ igũrũ rĩaku ũguo by the way nĩ hoyagĩra andũ niĩ not as oftenly no nĩ ngĩririkanaga mwathani Jesu acio twĩnao itindo-inĩ cia imacĩro na nĩ ũrĩka atĩ na nĩ ũrĩhoithia rĩmwe gũkũ mũcemanio-inĩ mũcemanio-inĩ twĩtĩtwo nĩ Jeff ndĩmwĩre akuorota ta hoithia ũrĩa ũngĩhoithia Yecho itindo ici ya serious ambĩrĩria na rĩrĩ o rĩngĩ nĩ tuoka gatũrũme gathingu gatũrũme ka ũthingu gatũrũme ka ũthingu ka gatha gatũrũme gatha biara ka ũthingu ũcoke ũthiĩ na mbere haya 1 2 sing go gatũrũme Jesu aca ndũngĩambie na o rĩngĩ no nginya ambie na o rĩngĩ tũtegũgĩũkĩte rĩngĩ tũkiuma ho andũ amwe nĩ makũhoete rĩu ambĩrĩria na rĩrĩ okay nĩwe kũhoithia haya ũkwambia na rĩrĩ hoithagia rĩrĩ reke nyambe ngwĩre hoithagia atĩa hoithagia setup-inĩ cia mũciĩ nĩ tondũ kũu nĩkuo ndĩ chief who chief priest okay kũu nĩkuo ndĩ chief priest rĩu ta gũkũ ĩ ndingĩona gĩtũmi gĩa kũmũhoithia ndĩ andũ hoithie mahoya ma kĩrĩndĩ Ũkwambia na- Ma kĩrĩndĩ ndiũĩ no ma ũkwambia- mũciĩ. Ũkwambia na gũtambũra, ĩtiguo ndĩragĩkũruta. Ũkwambia na gũtambũra Ngai. Ũrĩa rĩu ũkĩmwĩte na marĩtwa make nĩgetha kũna kũna tũmenye nĩwe ũrahoya. Number 2, ũhere mehia. Mau ma On kĩrĩndĩ behalf ndikũhererwo nau niĩ Njũrĩ, ndikwenda maũndũ mau. Ũhere mehia. Rĩu ũcoke wĩre ũcokerie mwathani ngatho. Wanyita? Ũguo ũguo mahoya mathiaga. Ma mũingĩ. Wambe ũtambũre Ngai nĩgetha twambe tũmenye nũ tũrahoya biũ. Number 2, ũhere mehia. Number 3, ũmũcokerie ngatho. Number 4, ũmwĩre ũrĩa tũrenda. Na ũtirihe. Niĩ rĩ, Ambia. Niĩ ndihoyaga, niĩ ndihoyaga itarorete kĩrĩma. Kĩna haha. Na ndihoyaga itehumbĩte gĩthii. Nĩ ndĩ tũparabanaria ndugũragia ndathĩgĩrĩria kũhoya. Na arabu rĩ, arabu rĩ, maybe, maybe tũtirĩ athiritũ ĩmwe kĩroho. Do you know that? Nĩkĩo mũndũ arahoya mahoya general ma andũ othe. Aca, niĩ ngũhoera arĩa tũtindaga na ithiritũ-inĩ citũ cia kĩwĩtĩkio. Aya, kĩko gĩtũho tũrahoya nawe. Rĩu tũhoe. Tũkũhoya. Tahoithia. Jesu! Mũkũrinũ! Mũng'etie Jesu! Ndũgũra nĩ ndũĩ kũhoithia. Ũrajua hivyo? Nĩ njũĩ kũhoithia, no njũĩ kũhoithia mũciĩ. Aya, ke Ona ngũrute. mũciĩ kũhoithia, kũhera Ke ngũrute. twana na mũtumia na aciari na andũ arĩa rĩu tawe na arata akwa. Rĩu acio nĩ njũĩ kũmahoera. No nĩ ngĩraga andũ mũndũ ehũgũre arore rũthingo ere baba. Ere mwathani kaũndũ. Kaũndũ kana twĩre ngauga cintũrũrũ cintũrũrũ. Kũrĩ hĩndĩ mani. Nĩũĩ kuga ũguo by the way we? Kuga atĩa? Cintũrũrũ, cintũrũrũ, cintũrũrũ. Kĩaitendaga tũkĩingĩra nawe ndereti-inĩ ĩgiĩ rĩrĩ. Ĩgiĩ, ĩgiĩ, ĩgiĩ Ciro itũ rĩ. tũũndũ na tũu. Ciro itũ rĩ. Ciro nĩwe mũkũrũ? Ĩĩ, nĩwe first born witũ. Ciro itũ rĩ. Athiaga kanitha ũmwe. Ĩĩ, rĩu mathomaga othe. Ona niĩ okuo. Rĩu mathomaga kanitha ũmwe. Ciro itũ at that time, ngwĩciria arĩ high school. Rĩu nani ndĩ o kahĩĩ kanyinyi. Nake sister rĩu Ciro itũ rĩ, nake nĩ mũnenanene, na rĩu Ciro itũ nĩ hĩndĩ join high school. Rĩu rĩ, Ciro itũ rĩ, akĩambia kuonio kwaria ũguo. Onio kwaria ũguo rĩ, akĩrwo tũkĩmwĩra Kwaria atĩrĩ, atĩa? Cintũrũrũ. Tũkĩmwĩra atĩrĩrĩ twĩ mũciĩ. Agĩcocho atĩrĩrĩ nĩ a mami. Nĩ mami na Cikũ rĩu niĩ na ndĩ kahĩĩ kanyinyi. Ciro, ĩka atĩrĩrĩ, tũhoere ũguo. Atĩa? Rĩu rĩ, of course nĩ kwamba kũhoya na ũrĩa ithuĩ tũraigua ithuothe. Acoke na kũrĩa mbere mbere rĩ, advance, in the advanced stages of the prayer, acenjie rũthiomi. Arikĩra. Aingĩre thiomi-inĩ icio. Ciro rĩ akĩhoya, anga atĩa, anga atĩa, anga atĩa. Akinya thirikuota ya ihoya rĩ, akiuga, cintũrũrũ. Halafu? Shantarara cintũrũrũ. Ngĩigua Cikũ hĩndĩ ĩyo ge kĩndũ 7. Kĩo kuga atĩ Ciraumĩrwo nĩ cintũrũrũ hau. Kugaga atĩrĩrĩ. Ona ũmũthĩ ũrathoma indi rĩu. Kugaga kĩmũndũ gĩatheka atĩrĩrĩ. Tauga cintũrũrũ. Cintũrũrũ shantara. By the way, do you know ndwagĩrĩirwo kũhoya ihoya ta rĩu kĩng'ang'a-inĩ? Aca, it is not good. Ndwagĩrĩirwo kũhoya ihoya Ona ta rĩu maandĩko nĩ kĩng'ang'a-inĩ. maregete. Is it? Niĩ ndathiomaga. Mũno ĩkũgamba. Ti kũgamba. Nona rĩu story citũ nawe nĩ rĩu ithũkagĩra. Rĩu ithũkagĩra wana ũcio waku. Wana nĩ kũria. Itakĩ na ũhoro. Gĩkũrinũ nĩ kĩgambaga ũguo. Ti kũgamba. Nĩ kũhoya na thiomi. Aca, you see, Gwitũ reke rĩ, ngwĩre. gwitũ nĩ kũhoya ona thiomi. No nĩ ikĩrĩ Oho, gĩkũrinũ-inĩ. Ĩĩ, no nĩ ikĩrĩ mũtaũri. Actually akũrinũ ona nĩo mathiomaga mũno. Rĩu wathĩnjwo nĩ ndũ. Kanda ingĩ ciarĩ na hau haitũ ngũrinũ, ngũrinũ. Ndũrenda gũteng'era nja wa kanitha. Niĩ ndimenya icio nĩ possession cia mũhĩrĩga ũrĩkũ. They used to run. Nona gũteng'era, nĩ gũteng'era kubukubu ũguo nginya nja agacoka. Those are weird possessions. No na ni hau ndionire ta okay okay imwe nĩ mũndũ agĩkorwo arĩ possessed nĩ roho no harĩ ingĩ ndorire ũcio ai nona tũinĩte pi ĩkarũga igũrũ ĩkarũga rĩngĩ ĩkanyita mũitĩrĩro nona mũitĩrĩro wa kanitha ĩgacuha ta maita matatũ ĩgĩthiomaga. By the way, take ngwire which is probably an opinion that we will not share. Kana hihi ĩkũiguĩka ta ĩtarĩ guo, no nĩ atĩrĩrĩ, kwaria na rũthiomi ũtaramenya we nĩ kũgamba. Unless you know what you're saying. Nona mũcaina angĩaria haha ithuĩ tũrĩ rĩ, niĩ nawe na Mbugucĩ na kairĩtu karĩa gakoretwo kabũkũ rĩ, ithuana rĩ, harie mũcaina haha rĩ, he is making noise. Nĩ tondũ tũtiramenya kĩrĩa aroiga, is it? No haha gũthioma rĩ, ithuĩ kanitha itũ nĩtũtaũragĩrwo. No nĩ mũtaũri thiomi. No wamwĩra no menye no niĩ teke ngwĩre debate cia kĩwĩtĩkio nĩ irehaga rĩngĩ gathĩna, but let me tell you, ũcio mũtaũri wa thiomi icio no wamwĩra tiguo ndakĩrĩ na kĩro na kĩrĩa kĩu kĩ ti ta ũrĩa ũngĩkĩigua gĩthũngũ taũrĩre andũ akũrũ. Tondũ we athomithirio nũ? Of course gĩthũngũ no njigue ndaũrĩre andũ akũrũ tondũ nĩ ndathomire gĩthũngũ thukuru. Rĩu nĩ gũthomithio nĩ roho. No amũthomithĩirie kũ? Do you know haha we ũngĩambia kwaria thiomi icio niĩ no thure gũtaũra na ndirĩ kĩndũ ndĩraigua. Tauga cintũrũrũ icio. Cintũrũrũ. Auga inyuĩ mũrohĩa nda. You know, ũguo nĩguo igua andũ makiuga atĩrĩrĩ, ore atĩ I was inspired by the spirit to write this piece. Wanyita? Ndũmĩrĩri ĩno rĩ nda inspire nĩ roho ndĩmĩandĩke. Right? How can we tell? Kũringana na kĩrĩa andĩkĩte. Kĩ kũringana kĩ? Kĩu andĩkĩte. Hakuna. That is not true. Nĩguo. Atĩrĩrĩ, ndagĩka ĩno rĩ, ingĩoya kabairo haha nyandĩke laini ta ithatũ cia tũũndũ rĩ, njoke njuge atĩ I was inspired by the spirit to write. How can we tell? Wandĩka atĩa? Niĩ njĩtagwo Njũgũna na nĩ ngũtungata o nginya mĩaka-inĩ ya 900. Rĩu ndũrakĩona nawe wandĩka kaũndũ ka wana. Ngwandĩka ta atĩa? Andĩka kaũndũ kanene. Ta karĩkũ? Guũrĩrio. Kũguũrĩrio. Andũ we ndigũkĩenda kũingĩra ũriku-inĩ wa nderetio mũtigake kũrakara ĩ. No niĩ ndathiomaga tene. Ndigũkĩenda mũkĩrakare ĩ. Ndahanaga cikũ ũcio wanyu. Ici rĩu tũkeyugithirie cintũrũrũ. Okay. Nĩgathire na mbere. Aca cikũ kaugire cirugathiomokera hau nginya ũmũthĩ. Nginya ũmũthĩ ũyũ gatirĩ gathioma rĩngĩ. Rĩu ona gathomaga kwa Idi. Idi gũtirĩ gũthioma. Idi rĩu nĩ ũikare thĩ ũthikĩrĩrie. I would serve in a church ĩrĩa ĩtarĩ na thiomi icio cirario thiomi foreign. Niĩ tene rĩ, tene rĩrĩa itetukanĩtie nĩ ndathiomaga na ngakĩmenya nĩkĩ ndĩrauga, no rĩu ndingĩhota. Kĩũndũ kĩu nĩ gĩathirire ndetukania. Ũkũmenya nake nĩkĩ woiga. Nĩ ndamenyaga hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo ndamenyaga. Rona niĩ, no niĩ no njarie kaũndũ, no njuge kaũndũ, na njuge ũguo ndauga rĩ, nĩ ũũ. Just because ngoro yakwa nĩ ĩrenda kũnjĩra ũguo. And my heart can lie. Kanda ĩmwe yekire atĩrĩrĩ, ĩkĩnyitwo, ĩiyĩte, nĩ karũgano kaheanagwo thĩinĩ wa mabũrũri maingĩ ma gĩtarũ kĩa Asia. Ĩkĩnyitwo ĩiyĩte, yanyitwo ĩ, andũ arĩa mamenyitire magĩũka na cobra, nyoka. Nyoka ya cobra nĩyo ĩtagwo cũthũ. Ĩtagwo cũthũ. Magĩũka nayo. Makĩmwĩra nona we, nĩ ũndũ wa ihĩtia rĩa kũiya, we, ũkũrũmithio nyoka na ndũkũheo ndawa. Alright? No rĩrĩ, ũkũrũmithio wĩkĩtwo atĩa? Ũkũrũmithio wohetwo maitho. Kande wekĩohwo maitho. He was blindfolded. Yohwo maitho ĩ, ĩgĩcoka mũndũ ena pini igĩrĩ rĩ, akĩmĩnyita ũguo, akĩmĩtheca ũguo na pini igĩrĩ guoko, magĩcoka makĩmĩhutia na mũgwanũgũ. What would happen nĩ atĩ mũgwanũgũ handũ hutĩtie hangĩũma nĩ kaũndũ hana greenish Nĩkĩ ũguo. green, yellowish green. Exactly, ũguo. Eh. Na rĩngĩ ka drip ĩkahana nĩ kũnyũrũrũka. Eh. Agĩcoka akĩohorwo, akĩrwo atĩrĩrĩ, go your way and die. Eh. Anyita, akĩohorwo akĩrwo atĩrĩ, ũthiĩ ũgeke atĩa, No, cokia inyoka ĩyo rĩu, cokia inyoka ĩyo. Ĩgĩcokio basket-inĩ ĩrĩa yarĩ, and ũrĩa warĩ nayo agĩthiĩ. Then this guy nĩ atigwo athecetwo na pini igĩrĩ ha guoko. Anake akĩrekererio, akĩrwo go and die. Anyita, ihinda rĩa ndagĩka ta 20 ciokire rĩ, he was dead. Anyita, nĩ tondũ mwĩrĩ wake rĩ, nĩ wahendirio nĩ ngoro atĩ nĩ arũmirwo nĩ nyoka, na ĩno nĩ ĩranyũrũrũka nĩ venomu. Nyoka already nĩ ĩmũrũmĩte, na no mũhaka angĩka atĩa? Angĩkua. Nĩ tondũ nĩ kĩrĩa agĩire rĩ, mwĩĩro. Anyita, equally we no warie na thiomi ũtoĩ, no mwĩĩro wa ngoro yaku ũkwĩre ũguo ngugaga nĩ ũũ, which is far from the truth. Wĩre andũ ũguo ngugaga ithuothe tũrathimwo njĩicho. You know, it is just an opium, nĩ ngoro yaku ĩrakũhenia. No niĩ rĩ, tene ona tene, tene ndamenyaga. Well, Tene biũ. Wageithio nĩ rĩrĩ, ndienda kũingĩra ndereti-inĩ ĩyo na ũriku mũnene ma, nĩguo mũtikae kũrakara, tondũ nĩ yendaga rĩrĩ, ndereti cia kĩwĩtĩkio rĩ, nĩ ciendaga level fulani ya intelligence, atĩ we ndũgakinye na hanjoka na thĩ, ũkorwo wĩ kuma ha gũthiĩ na gũkũ igũrũ, No nĩguo ndũkarakare. No ndũrakiuga atĩ hĩndĩ ĩyo ndiakĩrĩ intelligence. Ndũrakiuga hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ nginini. Ndereti cia kĩwĩtĩkio rĩ, nĩ ciendaga andũ maiguithanie, matikũrakara, tũtikũrakara thĩinĩ wa ndereti ĩrĩkũ. Cio nĩ ciendaga ũguo. Nĩ tondũ rĩngĩ na rĩngĩ rĩ, mũndũ nĩ arikaga mũno wĩtĩkio-inĩ, which is okay, which is very good, which is recommendable, but ũriku ũcio rĩ, ndũkae gũgũthiĩka, ndũkae gũgwĩkĩrĩra mbathia ya gũkũgiria kuona ma. Na nĩ no ũkorwo we waritaya, ũgakorwo wĩ mũhunjia na hau hanyu. Arabu ndigakorwo na magego. Arabu rĩu. Mũrerwo atĩrĩrĩ. Arabu nĩ ũgakorwo na rĩrĩ. Ona kanyamũ karĩa kanagĩrĩra ũũ. Gakero. He mũgambo ũkwanĩrĩra werũ-inĩ ũkoiga, thondekai kĩng'aratua. Ihinda rĩa mũthiro nĩ rĩũkĩte. Hĩndĩ ĩno ũgĩtagwo ona thikinyĩte kũhutia ndigi cia iratu ciake. Agakero kau nĩ gathiaga gagacokia feedback. Kaigua maandĩko marauga hi. Getagwo ahunja. Hageithio nĩ Ruth Wairimu. Asema kusalimu. Acoka ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dr. Kamau. Acoka ageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ. Nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Teacher Elizabeth. Nimesalimika sana. Anasema kusabahi. Ageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Esther Karanja wa Cairo. Ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Chapo. Akoragwo kũrĩa gwĩtagwo Soko Mjinga. Acoka ageithio nĩ Millicent wa Maina wa Pa. Ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Joe Kĩarie. Arĩ o kũrĩa gwĩtagwo Amerika. Ũrĩa aranyonia Amerika ũrĩa gũikaire. They are getting ready for winter. Rĩu ndagĩka ĩno ndũĩ rĩu nĩ season ya winter. Winter nĩ hĩndĩ ĩno gũkorwo na heho. Nĩkĩo wonaga rĩrĩ, ona kambuni nyingĩ cia kĩmabũrũri igĩtangatha hĩndĩ ya thigũkũ rĩ, citangathaga cikĩonagia tũmĩtĩ twĩna na na white na snow. snow. Nĩ symbolizaga Na harĩ mbica tũrahũrĩirwo festivities. Amerika, For ndiũĩ sure. ĩrathire kũ. Ndũkĩmĩhang'e. Nĩ nguga rĩrĩ, twĩkĩrwo mbica ĩyo nĩ mũndũ wĩtagwo Jace Mwangi. Oh, yes. Na wagĩrĩire nĩ Manchester, Hakimu wa ndawa wa kũrĩa Marigiti, Baba Jau, Esther Karanja wa Cairo, Sabanku Sabahi, Sabahika. Wagĩrĩire nĩ mũndũ ũgwĩtwo Shiro Mbasha, na mũndũ ũgwĩtwo Rachel Jenga. Yes. Asema kusalimu sana. Nimeshalimika. Na ningĩ nĩ ũkũgeithĩtio mũno nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo atĩrĩrĩ, wĩtagwo Jona Waira Ndung'u, na mũndũ wĩtagwo Esther Du, na Wanjihia of Gakio. Salimika sana. Magĩkũgeithia rĩ, twambe tũmanengererie cash money. Oh, yes. Mbeca cia kuma kũrĩa gwa Changamkia. Chris. Changamkia Chris bwana. Maya nĩ mambura ma Christmas marĩa tũkũreheire o rĩu tene, na rĩu nĩ mambĩrĩirie, amu nĩ twambĩrĩirie gwĩtanĩra mbeca. Nĩ tũrakorwo tũgĩkũnengereria ciringi 10,000, ciringi 20,000, 50,000, 100,000 ona kana ciringi 300,000. Ta ici cia rũciũ rũcinĩ, ambĩrĩria gũkorwo ũgĩcokia ciũria oro rĩu. Nĩ tũragũtuga thutha wa we gũcokia ciũria, na nĩ ciũria ciĩgiĩ o ceceni hakuhĩ nawe o gũkũ Inoro. Iwona wacokia ciũria icio ciĩgiĩ ũmemerekia, ciĩgiĩ amemerekia, ciĩgiĩ tabarĩra, athomi a mohoro, tũgakũria kĩũria we wona tuona atĩ nĩ ũraithĩrania ũhoro ũyũ wega, na ithuĩ tũgagĩgũtuga na kĩmanjĩka gĩa Changamkia Chris. Ũgwĩka atĩa nĩgetha ũhote gũcokia ciũria? Ũrabatara o gũkorwo na thimũ yaku, na nĩ thimũ mũthemba o wothe, kana nĩ ĩrĩa nini, kana nĩ ĩrĩa nene, kana nĩ ĩrĩa ya gĩcicio kĩnene, gũtirĩ thimũ ĩtakinyanĩirie ikĩro. Ũguo rĩ, oya thimũ ĩyo yaku ũthiĩ harĩa ha kũhũra, ũkũhũra star 236 star 2 hash. Atĩ atĩa? Star 236 star 2 hash. Nĩ ũkũrio ciũria nawe ũcicokie, ũkorwo ũkĩingĩra nduro-inĩ ĩno nĩgetha wĩhotanĩre mbeca baribari. O ũrĩa ũracokia ciũria nyingĩ, nawe noguo ũgũkorwo na mweke mũnene wa gũkorwo ũgĩtĩrwo mbeca ici. Ũguo cokia ciũria, akorwo nĩ ũgeretie, ũgerie oro rĩngĩ, oro rĩngĩ, na rĩngĩ na rĩngĩ, nawe noguo ũgũgĩkorwo na mweke mũnene wa gũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca ici. Tũgwĩtĩre mbeca ciaku. Ndũgagĩtĩkĩre gũtigwo na thutha, hũra star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash, ũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca ici. Ririkana ciũthi no igũkuĩre meciria, thaka na ũigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18, nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ũthuthuria rĩu ũronania atĩ mĩrimũ ya ngoro nĩ yongererekete gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Atongoria a mwaho wa thirikari kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũkĩrĩra Gachagua makiuga ndarĩ na ũtongoria thĩinĩ wake. Tabarĩra-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka mũkuru mũnene ma ũrĩa ũkoretwo ho gatagatĩ ga itonga na ngĩa gũkũ bũrũri-inĩ. Thikĩrĩria ndeto ĩyo mũthuri. Andũ 146 Kenya rĩ nĩ atongu, ũtonga wao ũngĩnyitithanio rĩ, andũ 146, ũtonga wao ũngĩnyitithanio rĩ, nĩ atongu gũkĩra mirioni icio ingĩ ciothe cia andũ. Mani matwĩtanĩirie hamwe. Matwĩtanĩirie. Oh, Shimiro! Jesu! Miaka 40! Yokia! Orehu! Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTap Send, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money, ona kana ũrute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank guothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo crisis, na mũno makĩria ĩrĩa ĩtagwo midlife crisis. Ĩyo nĩ ĩthĩnagia andũ aingĩ mũno, na ĩyo nĩyo ĩtũmaga wone maũndũ marĩa ũreka nĩ ũrerwo matiraringana na mĩaka yaku. Wahota kuona mũndũ agĩthiĩ agĩtanukaga thwiti na bara, agakorwo areka ũndũ mũgarũ mũno na ũrĩa andũ mangĩtanya, kana ekĩrĩte earphones matũ, ũndũ ũcio ũkaregana na mĩaka yake. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Mũrĩmi wa mboco ndũgathumbũrwo rĩngĩ nĩ ria. Green Life mena ndawa ya kũrĩmĩra mboco ĩretwo Bentagram Top. Bentagram Top ĩhũragwo mboco ciĩna mathangũ merĩ kana matatũ gwa gĩthimi kĩa miririta 50 harĩ rita 20 cia maĩ. Bentagram Top ĩronekana Grovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. Green Life, your growth, our growth. Rĩu na ndagĩka ithatũ itigaire mbere ya tũiguĩte mohoro ma thaa ĩmwe hwainĩ. Thĩinĩ wa ndagĩka ici ithatũ twambe tũgũcokio rĩngĩ gwa kĩndũ gĩgwĩtwo kunywa airtime na Pepsi. Nĩ tondũ kambuni ya SBC Kenya ĩrĩa ĩkwendagĩria soda cia Pepsi, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew ona ningĩ energy drink ĩrĩa ĩtagwo Sting, nĩ marakũririkania atĩ kwa ihinda rĩrĩ hĩndĩ ya mambura o soda ĩrĩa makenerera harĩ icio ciothe ndĩrakwĩra cia Pepsi, Mirinda, Mountain Dew, 7 Up kana Sting energy drink, nĩ ũrakorwo ũgĩkĩrĩrwo kĩheo na hau thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ngunĩko, kĩheo kĩrĩa gĩkĩrĩtwo in form of a six digit code. Kĩheo kĩrĩa ũracenjia gĩgatuĩka airtime kana gĩgatuĩka data kana gĩgatuĩka mbeca baribari. Kĩrĩa ũbataire gwĩka nĩ atĩ wakunũra soda yaku, hihinye *459*3# ũtũme, ũcoke nĩ gũcokerio na harĩa ũgwĩkĩra kodi yaku. Wekĩra kodi yaku, kodi ĩyo ĩkũranio ĩtuĩke kĩheo kĩa mbeca baribari hihi kana kĩa airtime kana kĩa data. Gũtirĩ na marĩhi gwĩka ũguo, na ningĩ nĩ wega tũkwĩre atĩ gũtirĩ marĩhi ona mamwe mahithanie, koguo it is free of charge. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtarĩ mũhotani ngũrani nĩ kĩheo kĩa airtime, kĩa data kana hihi gĩa kĩndũ gĩgwĩtwo cash money. Tũrakwĩra atĩ kunywa airtime na Pepsi ĩrũgamĩrĩirwo nĩ BCLB kũhĩtũkĩra license number 258. Terms and conditions apply. Na ningĩ kunywa airtime na Pepsi, na Pepsi, tũtirĩ na ũndũ ũngĩ noga tũrĩ. Niĩ ndirona ũndũ ũngĩ. One ũguo. Rĩu twagũkiuga ũhoro, thengiũ mũno mũthikĩrĩria, asante sana. Ngai atũkinyanĩria tũcemanie Monday. Tũrainũka kũu. Ĩmwe kwa ĩmwe kwĩ ndariri iria tũthurĩte mũthuri. Na nĩ Friday. Nĩ tũkũinũka ti kũhoro. Ah, tũkĩinũke kwao. Mũthikĩrĩria, asante sana. Njĩtagwo Karũmbo Mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhangi, na have a good evening. Ĩ bwana Jojeza. Tukiondoka. Na kesho nitakuwa pale Hotel Vesloni. Bwana. Pale Ruiru Dam. Pale Ruiru Dam. Ukipitia pale ile njia ya toll. Ndio. Tutapatana huko Saturday na Sunday. Bwana. Lakini kesho si tuko hapa pamoja? Mwigariko live. Mwigariko live. Nije takuwa DJ Mark George Msaperi nani? Mwingine wewe. Rĩu kwaria ma rũciũ tũgakorwo twĩ mwigariko. DJ Mark George no akahika. Rĩu nĩ thaa 1. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũgĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro. Inoro hwaĩ-inĩ. Ũthuthuria wonanĩtie mĩrimũ ya ngoro nĩ yongererekete na njĩra nene gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Atongoria amwe a thirikari kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũkĩrĩra Gachagua makiuga ndarĩ na ũtongoria thĩinĩ wake. Na tabarĩra-inĩ ũtaũku tũkũmũrĩka mũkuru mũnene ũrĩa ũkoragwo ho gatagatĩ ga itonga na athĩni gũkũ bũrũri-inĩ. We have 145 people who have amassed so much wealth, more than almost 43 million people in the country. Uhuru Muigai wa Kenyatta atũraga gũkũ ũrĩ wamũigua arũgamĩte akauga I'm the kingpin. Ithe tiwe waheirwo mũthegi nĩ arĩa atunywo. Central region around Mount Kenya, we have a very high prevalence of diabetes, which actually is a major risk factor for patients getting heart attacks. Kwarĩ na mbirũ ya mirioni 2, nĩ tũhotete gwetha mbeca icio ingĩ iria rĩu tũratanya. Rĩu mbirũ ĩrĩa rĩo ĩho nĩ mirioni 1,300. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. Mĩrimũ ya ngoro gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya na gũkũ mũciĩ wa Nairobi no ĩthiĩte na mbere na kuongerereka, na marĩgĩtarĩ a mĩrimũ ya ngoro nĩo maheanĩte ũhoro ũcio, makiuga ũnyui wa njohi, ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia hamwe na mĩrĩre mĩũru nĩ mamwe ma mathĩna marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩra mĩrimũ ya ngoro kuongerereka, kuona mĩrimũ ta ya cukari na gũteng'era thakame nĩ nyitaga itemi inene harĩ gũtheremia mĩrimũ ya ngoro gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Ũthuthuria wa arigitani a mĩrimũ ya ngoro wonanĩtie mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ thĩ wa mĩaka 40 marĩ kĩgera-inĩ gĩa kũhatĩrĩrio makĩria nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrĩa ĩroneka gũtũnga aingĩ matukũ-inĩ ma rĩu. Ũyũ nĩ Ndagĩtarĩ Bernard Samia na Lilian Muga. These were diseases that would occur in the older ages from 50 years and over. We are seeing them in the younger and younger individuals. For example, hypertension, diabetes, obesity, even heart attacks are occurring in younger individuals. And this all boils down again to the very fact I was talking about, bad lifestyle choices, because it's the young individuals who are consuming a lot of sugar. Back in the days, we used to have cardiovascular diseases more prevalent in maybe people above 60, but now we have them in people as young as 40 or even below 40. Ũhoro ũyũ nĩ kũringana na ngwatanĩro ya arigitani a ya ngoro bũrũri-inĩ, makiuga gĩtarũ kĩa Mount Kenya na kaunti ya Nairobi nĩkuo thĩna ũyũ wĩhĩrĩirie kumana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, kũhĩnda njohi hatarĩ kĩharĩro na mĩrĩre mĩũru. Across the country, we have what we call the hotspots for cardiovascular diseases, and these are areas where there's high levels of hypertension, diabetes, and lipid disorders, more so the urban areas of the country, and especially from national statistics, we've seen this a lot happening in Nairobi and the peri-Nairobi areas, the central Kenya and the mountain region. And this, of course, has thrown us back to the drawing board to find out what is the reason. Marigitari maroria mũingĩ gwĩtĩkĩra gũthimwo mahinda kwa mahinda, kuona mĩrimũ ĩno ĩratiga bamĩrĩ nyingĩ irĩ na ũkĩa, kuona ĩrabatara mbeca nyingĩ kũrigitwo, ũndũ ũmwe na gũthĩnia thirikari, kuona insurance ya ũgima wa mwĩrĩ ya SHA no ĩrahũthĩka. Now, when we look at the family, there's obviously the increased spending and cost of treatment. You have to pay for transport to the hospital, you have to pay for the consultation to see the doctor, there's a test to be paid for, there are the drugs to be paid for. And if the patient comes in an acute or emergency setting, then they have to be admitted. That's an additional cost. Complications, and then there's also, it affects the quality of life. So, for example, if you get cardiovascular diseases, or if one of the complications you get is peripheral artery disease, then you may not be able to walk properly, you may end up being a wheelchair bound. Mandagĩtarĩ aya kuma thibitarĩ itiganĩte makoragia ũũ hĩndĩ ya mathomo ma ndukũ 3 kũrĩ arutwo arĩa mathomagĩra mathomo maya ma mĩrimũ ya ngoro, kũrĩa ndagĩtarĩ mũnene wa Mwai Kibaki Referral Helen Guchu orĩtie mũingĩ wa Nyĩrĩ na matũũra marĩa marigicĩirie gwetha motungata maya thibitarĩ-inĩ ũyũ, gũkũ akiuga marigitaga arwaru matanyihire 40 o mũthenya. The rising prevalence of cardiovascular diseases in the country, but particularly in the central region around the Mount Kenya, we have a very high prevalence of diabetes, which actually is a major risk factor for patients getting heart disease, heart failure, heart attacks, and we also have a high prevalence of hypertension. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Na tũgĩtigana na icio, rĩu tũmũrĩke ciĩgiĩ riboti ĩrĩa tũkũrongoreria na njĩra ndiku thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Na bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa makoragwo na mũkuru mũnene makĩria gatagatĩ ka athĩni na itonga, namba nini ya andũ makĩgwatĩra ũtonga mũnene makĩria. Rũrĩrĩ mamirioni ma Kenya mathiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ ũkĩa mũnene. Nĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio nĩ gĩkundi kĩmwe ĩkĩonania Akenya 125 nĩo megwatĩire ũtonga mũnene gũkĩra Akenya mirioni 43 maturanĩirwo. Na ataaramu a maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri maugĩte thirikari ĩngĩaga kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri, namba ya athĩni ĩgũthiĩ na mbere na kuongerereka ta ũrĩa Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria. Riboti ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa ũthuthuria yonanĩtie ũrĩa hakuhĩ nuthu ya Kenya mathiĩte na mbere na gũikara mĩtũrĩre mĩritũ, gũkũ nakĩo gĩkundi kĩnini kĩa Kenya angĩ gĩkĩgĩra ũtonga mũkĩrũku. Riboti ĩno no yonanĩtie Akenya 125 nĩo manyitĩrĩire ũtonga mũingĩ bũrũri-inĩ ũkĩringithania na makĩria ma Kenya mirioni 40. We have 125 people who have amassed so much wealth, more than almost 43 million people in the country. Riboti ĩno no yonanĩtie gĩcunjĩ kĩa 1 harĩ 100 kĩa Akenya arĩa marĩ na ũtonga mũingĩ bũrũri-inĩ makĩnyitĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ 100 kĩa ũtonga wothe bũrũri-inĩ mathiĩte na mbere na gũtonga makĩria kuma mwaka-inĩ wa 2019 nginyagia mwaka-inĩ wa 2023. Mũrigo mũritũ wa magoti bũrũri-inĩ ũkĩonekana kũhinyĩrĩria Akenya a gĩkĩro gĩa thĩ na kũgitĩra itonga. If we do not protect the rights of Kenyans to challenge these things, to be able to speak like I am speaking and not fear that when I walk out of this door I will be arrested, abducted or even worse, killed. Ihinda-inĩ rĩrĩ ũtonga wa bũrũri wonekete gũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka kumana na mathirĩ maingĩ marĩa thirikari ĩkombete, gũthũka kwa biacara hamwe na ũcenjia wa rĩera. Ataaramu makiuga thirikari ĩtangĩtacũkia makinya ma naihenya, Akenya aingĩ megũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka. Kenya is borrowing 145 million shillings every hour. So by the time you are here in this hall, the hours you've taken, by the time you go, you can calculate how much. This inequality has an impact on everyone, but especially on women. Women earn 65 shillings for every 100 shillings that a man earns in this country. Women are 5 times more likely to do unpaid care work. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joel Kimani wa Njũgũna. Na ndeto ĩyo nĩyo tũkũmũrĩka na njĩra ndiku thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ, na nĩ ũndũ itoĩ kana riboti ĩno we ũmĩkoretwo ũkĩmĩamũkĩra na njĩra ĩhana atĩa, atĩ andũ makinya 125 nĩo makuĩte ũtonga mũnene makĩria gũkũ bũrũri-inĩ, na atĩ ũtonga wa Akenya milioni 43 kana 43 million ũngĩturanĩrwo ndũngĩona ũtonga wa andũ acio 125. Noguo nĩ kuonania mũkuru gatagatĩ ka andũ arĩa mena indo na arĩa athĩni ũgũthiĩ na mbere ona kũrika nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Hihi nĩ tũiguaga ũhoro wĩgiĩ andũ gwĩtahĩra indo cia mũingĩ, nĩ tũiguaga ũhoro wĩgiĩ ungumania, no kũrĩ andũ makoragwo methũkũmĩire mbeca ciao na njĩra ya kĩhoto o matekũiya indo cia mũingĩ. No twende kũmenya mũno makĩria kĩhumo kĩa andũ aya, kĩa ũtonga wa andũ aya 125 nĩ biacara ĩ kana nĩ atĩa mekaga nĩgetha makahota gũkorwo manyitĩte gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene mũno kĩa ũtonga wa bũrũri ũyũ, nao Akenya makĩria ma milioni 23 magakorwo makĩgũmĩrwo nĩ ũkĩa. Ndeto nĩ tũkũmĩmũrĩka wega na ngũheo na mweke wa kũheana mawoni maku nĩgetha tũkĩmenye hihi nĩ atĩa bũrũri ũyũ no ũngĩgĩka nĩgetha mũkuru ũyũ ũnyihanyihe ũtige gũthiĩ na mbere na kwarama. Nĩ atĩa thirikari ĩngĩka nĩguo kũ-empower andũ aingĩ makĩria mahote gwĩthondekera ũtonga wao, na in the process onaguo ũtonga wa bũrũri ũkorwo ũgĩkĩandandũka oro na makĩria. Tũmũrĩke ciĩgiĩ ũteti na atongoria arĩa manyitaga thirikari ya Kenya Kwanza mbaru kaunti-inĩ ya Kirinyaga matongoretio nĩ gavana wa kaunti ĩyo Anne Mũmbi wa Igũrũ na mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Injinia Gacoki Gĩtarĩ nĩ mokĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP gũkũ bũrũri-inĩ Rigathĩ wa Gachagua makiuga tiwe mũtongoria wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya ta ũrĩa akoretwo akĩhũra gĩthũri. Makĩaria mwena wa Kĩrũgũya hĩndĩ ya kũrugũria waki wa thukuru wa mathomo ma ũrigitani, atongoria acio nĩ morĩtie mũingĩ wa kaunti ĩyo ya Kirinyaga na gĩtarũ kĩa Mount Kenya handũ kĩarũma wĩtheme kũhĩngĩcwo nĩ ũteti wa Gachagua, makiuga yuraga ĩkĩaga matirĩ hĩndĩ makamuma thutha. Mũndũ wĩtangathaga ta kingpin wa eneo gũtirĩ. Ũngĩigua mũndũ akiuga mimi ndio kingpin, huyo sio kingpin. Kingpin ndeganaga, Nĩ ũndũ Uhuru Muigai wa Kenyatta atũraga gũkũ ũrĩ wamũigua arũgamĩte akauga I'm the kingpin. Ithe tiwe waheirwo mũthegi nĩ arĩa atunywo na angĩ maroka mahe marĩtwa mau atĩa, si ndio? Tũheane kĩ gĩtĩo. Gũkũ mena kamũtugo wa gũtinda makĩruma gavana, makĩrumaga matekũmenya na kĩrĩa mararumanĩra, moke ground tuonane mũndũ kwa mũndũ, atige kwaragĩria na kũu mĩtandao-inĩ, arũme nĩ kuona na nganja ikathira. Kana nĩ atĩa andũ aitũ? Nĩ mũgwĩtĩkĩra tũikare tũkĩrumagwo? Na mũmere atĩrĩrĩ, o ũguo maronire mbere wembe nĩ uo huo 2027 tũkũmathe ndawa ya mũthendeko, nĩ marwaru mũthende, tũkũmane ndawa ya mũthendeko. Tũtigetĩkagĩre atĩ andũ mokaga gũkũ magatũruma makathiĩ, kana mareciria nĩkuo mangĩtũcira kũrumana. Tuthiĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Andũ a bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Ithingo mwena wa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ magomeirwo nĩ ihinda iritũ thutha wa mwĩrĩ wa mwendwa wao kũhingĩrĩrio kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩeri 2 mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya KU Referral nĩ ũndũ wa mbiru ya ciringi mirioni 1.3. Na rĩu nĩ makaire andũ a wendi mwega makĩmoria mamateithĩrĩrie nĩguo mahote kũhurũkia mwendwa wao, makiuga mendetie indo ciao ciothe ona makegeria gwĩka harambĩ ĩndĩ matirĩ marahota kũgomania mbeca icio. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩamũrĩkĩte kĩrĩro gĩa bamĩrĩ ĩyo. Tũrakinya mũciĩ-inĩ kwa Rose Gathoni wa Kameria Ithingo Gatũndũ ya mũhuro, kũrĩa andũ a bamĩrĩ ĩno na a itũũra magomanĩte gũcakaya na bamĩrĩ ĩno thutha wa mwendwa wao Helen Wairimu wa Kameria kũhurũka thutha wa ndwari. Nĩ anyitirwo nĩ ndwari na agĩtuĩka nĩ wa gũthiĩ thibitarĩ mwanya mwanya, agĩcoka nĩ acokire tũgĩtũmwo kũrĩa Rivaro, adimitirwo kũu mweri 15 mweri wa 5, agĩikara kũu mĩeri 4 agĩthondekagwo. Mweri wa 9 mweri 25 nĩguo etirwo nĩ mwathani, na nĩ atwo nĩ mwathani nĩ akorirwo atinĩtio nginya kũgũrũ. Ĩndĩ mũrigo mũnene wa mbiru ya thibitarĩ na mocarĩ nĩ ũgũmĩire bamĩrĩ ĩno na kũmakinyia magomano-inĩ ma njĩra na kũrĩa marenderwo mũigana wa ciringi mirioni 1.3 nĩguo mwĩrĩ wa mwendwa wao ũrĩa ũkoretwo ũhingĩrĩirio kwa makĩria ma mĩeri 2 mocarĩ-inĩ ya KU Referral ũrekererio. Na nĩ kwarĩ na mbirũ ya mirioni 2. Nĩ tũhotete gwetha mbeca icio ingĩ iria rĩu tũratanya rĩu mbirũ ĩrĩa rĩo ĩho nĩ mirioni 1.3. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩtũngĩtie bamĩrĩ ĩno kĩgirĩko kĩnene kĩa meciria amu mendetie kĩrĩa gĩothe marĩ nakĩo na mageria ma gwĩka harambĩ matikoretwo na umithio nĩ ũndũ wa mahinda maritũ marĩa magũmĩire a Kenya. Nĩ twekire harambĩ na tũkĩgeria gwĩta aheshimiwa na tũkĩmanengera kandi cia harambĩ no tũtigana kuona kĩndũ. Rĩu tũrakĩmakaĩra na tũkamathaitha moke matũteithie. Ithuĩ nginya nĩ twarwarire pressure. Rĩu marakaĩra andũ a wendi mwega kũigua kĩrĩro kĩao nĩguo mahote kũhurũkia mwĩrĩ wa mwendwa wao. Nĩ twekire harambĩ na mbeca itigana kũigana. Nĩ tũrahoya atongoria Ngai moke mũringwo nĩ tha moke tu nĩgetha tũthike mami Muigai wa Kenyatta, the former president. Nĩ tũrĩ a haha haku, tũrĩ haha haku nja tondũ nĩ tũkĩrĩ o haha Ithingo na gwaku nĩ Isabel. Woi tũkũhoya tu nginya mama angĩna Ngai ũringwo nĩ tha Ngai ũkĩmũtũteithĩrĩrie nĩgetha tũhote gũthika mami. Ngĩribotera ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Ithingo Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithira. Nĩguo ũmenye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka o yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InooroKE, Facebook page nĩ Inooro FM na Instagram nĩ Inooro FM. O rĩrĩa arutwo na aciari mathiĩte na mbere na gweterera maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩa grade ya 9 KJSEA thukuru wa imwana wa Merisho ũrĩa ũkoragwo mwena wa Isinya kaunti-inĩ ya Kajiado no ũrathiĩ na mbere na gũtara aciari hamwe na arutwo ũhoro wĩgiĩ mũtaratara wa gĩthomo wa CBE makanitha-inĩ hamwe na igomano-inĩ ingĩ. Na ũmwe wa arutani o ũndũ ũmwe na mũtarani thukuru-inĩ ũcio wa Merisho Njenga Gakunju augĩte harĩ na bata aciari mathiĩ na mbere na gũthomithio nĩguo magĩe na ũtaũku mwega wa gĩthomo gĩa CBE oro ũndũ ũmwe na makundi matatũ ma ithomo marĩa magayanĩtio nĩguo arutwo ao kana ciana ciao cihote gũthura mathomo marĩa magĩrĩire na gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao wona maingĩra mathukuru-inĩ ma gĩthomo kĩa igũrũ. Na thukuru wa Merisho nĩ ũrabanga gũtabania gĩikaro kĩa aciari na arutwo nĩguo magakorwo magĩthomithio ũhoro wĩgiĩ pathways kana ikundi ithatũ cia mathomo marĩa makoretwo rungu rwa mũtaratara wa gĩthomo wa CBE. Nĩ tũkenete mũno ta thukuru wa Merisho nĩ gũkorwo aciari aingĩ nĩ maratũria ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ CBE, tũkamatarĩria na magataũkĩrwo na kinyi. Bata mũnene wa gũtaũkĩrwo nĩ mũtaratara ũyũ wa CBE nĩ gũkorwo ũgayanĩtio maita matatũ. Hena gĩthomo kĩgiĩ science, technology, engineering na mathabu, ĩrĩa na njĩra nguhĩ tũmĩtaga STEM kana STEM, na igayania rĩa kerĩ narĩo nĩ gĩthomo kĩgiĩ arts and sports, kĩrĩa gĩteithagĩrĩria gũkũria meciria ma mũrutwo mũno harĩ maũndũ ta ma ũthundũri, gũkũria taranda ta cia ũini o hamwe na mathako matiganĩte. Narĩo ikereka rĩa gatatũ nĩ ũhoro wa gĩthomo gĩa social sciences, ta ũhoro wa kũhũra biacara, ũhoro wa wandĩki wa mohoro na kwĩyandĩka wĩra. Na nĩ ũndũ wa gũthathaũrĩra aciari na arutwo maingĩ megiĩ gĩthomo gĩkĩ gĩa CBE na meyonere facilities iria tũhũthagĩra gũkinyanĩria gĩthomo kũrĩ arutwo, nĩ tũmanyitĩte ũgeni thĩinĩ wa Open Week gũkũ thukuru-inĩ witũ wa Merisho gũkũ Isinya, Kajiado County, kwambĩrĩria tarĩki 13. Na mũthenya ũmũthĩ tũtirĩ na mohoro kĩmũrutio, noguo tũkũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa mũthĩ nĩguo tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ mũkuru wa thĩna ũrĩa ũkoretwo gatagatĩ ka andũ arĩa marĩ na ũtonga gũkũ bũrũri-inĩ na athĩni thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa mũthĩ. Karibu sana. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Haya, ta ũrĩa ngũkũmenyithĩtie hau kabere, tũramũrĩka ũhoro wĩgiĩ mũkuru ũrĩa ũkoretwo ho gatagatĩ ka andũ arĩa mena mbeca na arĩa matarĩ thĩinĩ wa bũrũri. Na ũguo nĩ kuga ũkĩa ũkoretwo ũrĩ mũingĩ ũringithanĩtie na andũ arĩa marĩ na kanyamũ kao thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na nĩ ũthuthuria ũrekirwo nĩ kambuni ĩmwe kana nĩ gĩkundi kĩmwe ũronania andũ makinya 125 nĩo megwatĩire ũtonga ũrĩa mũnene ũringithanĩtie na ũtonga ũrĩa wĩgwatĩirwo nĩ Akenya milioni 243, 43 million. Atĩ acio nĩo ũraringithania na andũ arĩa megwatĩire ũtonga ũrĩa mũnene makĩria 125. Na mũthee Mwangi Njogo aranjĩra andũ atongu mũno nĩ 125 na andũ 43 million nĩ athĩni mũno. Ithuothe no tũgaturie maru mbere ya Ngai tũtuĩke accounted for. Mũthee Mwangi Njogo, ũtige kwenderia andũ arĩa mena indo ciao guaya. Mũndũ nĩ ethetwo indo twake nĩgetha akĩingĩre namba-inĩ ĩyo 125. Na kũronania gĩkĩro gĩokĩa gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gĩkoretwo gĩkĩneneha na njĩra nene mũno. Ngarama ya mũtũrĩre ĩkoretwo ĩrĩ igũrũ na nĩ andũ anini mũno kana nĩ Akenya anini marahota kwĩhũnia o mũthenya. Na kũroneka average Kenyan, andũ aya me kũrĩa gĩkĩro-inĩ gĩa thĩ, aingĩ ao marahũthĩra kana mahotaga ku afford mbeca inyihĩire 130 o mũthenya. Ũnjĩre ciringi 130 nĩkĩ cingĩka? Nĩ mũtu ũkũgũra ĩ, nĩ maguta ĩ, nĩ maguta ma tawa naguo nĩmo magĩire goro, nĩ makara ũkũgũra ĩ, kana mbeca 130 rĩ, ũcio nĩ mũgate ũmwe wa gramu anga 800. Akenya aingĩ maraikara kana mahotaga ku afford ciringi icio 130 o mũthenya. Nĩcio irĩrĩo, nĩcio irĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Na nĩ kuonania gĩkĩro kĩa ũtonga nĩ gĩkũrĩte na njĩra nene mũno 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 mũno. Gĩkũrĩte na Akenya 70, Akenya milioni 7 nĩo maingĩrĩte bracket-inĩ ya andũ arĩa marĩ na ũkĩa mũnene, na kĩu nĩ gĩcunjĩ kĩa 37 harĩ igana. Na namba ĩyo ĩkũrĩte kuma mwaka-inĩ wa 2015 ĩgathiĩ ũguo na mũkuru gatagatĩ ka andũ arĩa mena indo na arĩa matarĩ ũgagĩthiĩ na mbere na kwarama na kwarama na kwarama. Na nĩkĩo hwainĩ wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri nĩgetha atwĩre hihi nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ĩngĩgathĩkwo nĩgetha mũkuru ũyũ ũhote kũnyihanyihio. Akenya arĩa aingĩ mũno me mwena ũrĩa wa thĩna mahote kũreharehwo mwena ũyũ wa kwĩhota? Nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ thirikari ĩbatiĩ gwĩka? Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkiuga nĩ ĩkoretwo ĩkĩhũrana na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre na kũgũithia mathogora ma indo cia mũthingi mũtũrĩre-inĩ. Hihi ũguo nĩguo kũrĩ? Na nĩkĩo no tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Akenya. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa kuma kũrĩa mwena wa Dagoretti nĩ egũkorwo akĩaranĩria na Akenya matwĩre kana hihi nĩ maiguĩte kũhũthĩrwo nĩ mũrigo thutha wa thirikari gũkorwo ĩkiuga nĩ ĩhũthĩtie maũndũ na ĩkagũithia ngarama ya mũtũrĩre. Nake mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri Ndagĩtarĩ Steve Gachie egũkorwo akĩaranĩria na mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi. Ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ya ũtaũku. Aya, reke ndore. Hi Jeff Itonga, no gũthiĩ na mbere kũhinyĩrĩria mũthĩni rĩrĩa ahatĩrĩrio nĩ mũtũrĩre agakinya mũico. Nĩ Kamau kuma iria ndũnyũ ya Chege. Akenya arĩa atongu, angĩkorwo mũndũ ti kũiya nĩ ũtonga wa thithino yake nĩ wega, no ũici kana no ũici aici nĩ matahwo. Nĩ Mũthũi wa Inaina kuma Kiambu mwena wa Ting'ang'a. The government should tax the rich and the poor the same way and create chances for poor to earn money. All will be judged on the same day, the day of judgment. Andũ othe marauga atĩ mũtongu na mũthĩni othe nĩ makauna iru mbere ya Ngai. Aya, ke thome ndũmĩrĩri haha ya John Mũthoga wa nyina wa Thuo kuma kũrĩa Kĩamatheri Gĩthumu. Haha thirikari no ĩrorire ũrĩmi ũkĩa ũthira ũthirathire, na akiugaithĩrio Sister Kezia Njeri. Haya, thogora wa maguta korwo wongererwo na mbeca icio ikaruta. Haya, cio ndũmĩrĩri yake ngwĩciria ĩyo nĩ ngũrũ ta tĩri, ĩyo tia topic ya ũmũthĩ. Mũthĩni ndathĩnaga. Nĩ Ngũgĩ Rockstar kuma itingĩ ithatũ Gatanga, atĩ mũthĩni ndathĩnaga no gĩtonga nĩ gĩtonga. Gũtuĩkaga gũtirĩ mũthĩni ũthĩnaga tondũ already ũkĩrĩ mũthĩni ũgwĩthĩna kĩ kĩngĩ. Haya, ndĩrenda twambe tũthiĩ kwĩ Werũ wa Mwangi nĩgetha tũrehere mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri Ndagĩtarĩ Steve Gachie nĩgetha tũteithie gũtaũkĩrwo. Ithuĩ twĩna bata mũno na solution, twenda kũmenya nĩ atĩa ũũ kũngĩkwo nĩgetha mũkuru ũyũ ũnyihanyihe. Andũ aya 125 rĩ, nĩ atĩa kũngĩkwo nĩgetha namba ĩyo yongerereke tũigue nĩ andũ mirioni 1 mena ũtongoria mũnene, nĩ andũ mirioni 2, nĩ andũ mirioni 10. Gũtigagĩtuĩke kĩrĩa mũtigairĩ JM augire no kĩo kĩrathiĩ na mbere na kũhinga atĩ Kenya ya mamirioni manini ma andũ na mamirioni 20 ma andũ mena indo na mamirioni 20 ma athĩni. Karibu sana Werũ wa Mwangi, tũrehere mũtaaramu wa maũndũ megiĩ economy kana ũtonga wa bũrũri na wonjoria Ndagĩtarĩ Steve Gachie tũteithie gũtaũkĩrwo nĩ ndeto ĩno mũthenya wa ũmũthĩ. Hwaĩ-inĩ wa mũthĩ Jeff Muga wa Ithira na mũthikĩrĩria wa Inooro FM tunanĩire njũng'wa na mũtaaramu wa wonjoria na ũtonga wa bũrũri Ndagĩtarĩ Stephen Gachie. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria riboti ĩrarekereirio nĩ rũhonge rwa Oxfam ĩrĩa ĩrakĩonania atĩ mũkuru wa arĩa marĩ na arĩa matarĩ ũgĩthiĩte na mbere na gũkĩneneha gũkũ bũrũri-inĩ. Na thĩinĩ wa riboti ĩno ĩronanirie atĩ Akenya 125 mena ũtonga mũnene gũkĩra Akenya mirioni 43 gũkũ bũrũri-inĩ. Hihi ũngiuga nĩkĩ kĩracangĩra, kũringana nawe ũngiuga nĩkĩ kĩracangĩra mũkuru ũyũ gũthiĩ na mbere na kũneneha na gĩkĩro gĩkĩ? Gĩtũmi kĩa mbere nĩ atĩ 70% ya Kenyan population kana households irirayaga na agriculture, na rĩrĩa tuona agriculture ya hotoma na kinya rĩmwe gũgakorwo the value addition through manufacturing and industry igakorwo nao no hotomu, nĩ kuga atĩ kũrĩa mũkenya angĩona kana households cia iria nyingĩ harĩ Kenya kũrĩa ingĩona ũtonga nĩ harĩ ũrĩmi na maũndũ marĩa mathiũrũrũkĩirie ũrĩmi. Ũrĩmi nĩ ũhotomete makĩria ya mĩaka 10. Kũu nĩ kuga atĩ onayo mĩhuko na ũtonga wa Akenya kĩrĩa arĩmi marona na the cost Ya production ĩgakorwo kĩrĩa mona na mendia ti kĩiganu, nayo mahũthĩro na cost of living ĩgakorwo ĩrĩ igũrũ. Riboti ĩno oho ĩthiĩte na mbere na kuga atĩ nuthu ya akenya thĩinĩ wa bũrũri me gĩkĩro-inĩ kĩa ũkĩa mũnene, kũrĩa namba nene yao marakorwo magĩthũkũma gatagatĩ ga ciringi 100 na ciringi 130 o mũthenya. Ũngiuga nĩkĩ kĩracũngĩrĩria namba nene ya akenya aingĩ ũũ makorwo me thĩinĩ wa gĩkĩro kĩnene ũũ kĩa ũkĩa? Ũngĩgĩka mathabu ũkiuge household ĩragĩthũkũma 130, nĩ kuga mbeca icio ona ti njiganu kinya kũgũra irio. Nĩ gũkĩonania the index kana ĩyo nĩ kĩonereria gĩa kuga atĩ akenya arĩa aingĩ, o ta riboti ĩyo ya Oxfam, nĩ kuga marĩ thĩ wa mũkuru wa thĩna, atĩ nĩ makũruta wĩra mũingĩ mũno magĩkauma irima rĩu nĩgetha makorwo makĩ afford kana makĩhota gwĩka maũndũ mangĩ marĩa mekagwo rĩrĩa the economic status ya improve. Riboti ĩno yũkĩte o rĩrĩ thirikari ĩgĩthiĩte na mbere na gũkiuga atĩ nĩ ĩnyihĩtie ngarama ya ũtũũro na gĩkĩro kĩnene, o kuma gĩcunjĩ gĩa 9% nginyagia gĩcunjĩ kĩa 4.6%. No uge mũkenya ũrĩa wĩ kĩrathi gĩa thĩ nĩ arahota gũkorwo agĩcemania na mabataro make ma mũthingi ma o mũthenya, ũkĩringithania na ũrĩa mathogora ma indo makĩhana thĩinĩ wa bũrũri witũ mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ harĩ the argument atĩ the inflation rate ĩrĩ harĩ 4% na thirikari ĩkĩingĩra ya Kenya Kwanza yarĩ 9%. Ũguo nĩ ma, no gĩtũmi gĩkĩ nĩ atĩ onakorwo andũ nĩ marona mbeca, nĩ kuga mathogora kana thogora wa mũtũrĩte nĩ ũhaicĩte tondũ andũ matirona mbeca nyingaingĩ gũkĩra iria monaga maybe 3 years ago. Nĩ kuga ona inflation yathiĩ thĩ, andũ aingĩ nĩ maraga the purchasing power. Thirikari mahinda kwa mahinda nĩ tũrakĩona nĩ gĩthiĩte na mbere na gũkĩrehe magoti merũ, magoti matiganĩte o ma gũthiĩ na mbere na gũkĩrika thĩinĩ wa mũhuko wa mũkenya. Ndeto ĩno hihi na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ ĩracangĩra gĩkĩro kĩa ũkĩa thĩinĩ wa bũrũri gũkorwo gĩkĩambatĩra? Andũ arĩa marĩ informal employment nĩo magũthĩtwo mũno nĩ the taxation regime, tondũ o toguo tũkuĩte hau mbere atĩ the growth ya magoti ndĩratwarana no ũrĩa income ya Kenyans ĩrakũra. Koguo harĩ na ĩrĩa twĩtaga the inverse relationship, nĩ kuga atĩ mũcara na income ya andũ arĩa especially marĩ informal employment ĩrathiĩ thĩ kana ĩga stagnate harĩa yakĩrĩ, no nayo magoti magathiĩ igũrũ. Ĩgakorwo maũndũ marĩa kana bills iria mũkenya ararĩhaga nĩ ciaingĩha despite gũkorwo ndarĩ na any other source ya income. Koguo thutha wa ũguo ũgakora mũkenya ũcio nĩ ararĩha thibitarĩ, akarĩha gĩthomo kana maũndũ maingĩ marĩa marigicĩirie harĩ services iria iheanagwo nĩ thirikari. Na twarora the macro environment, maũndũ marĩa thirikari ĩtarĩ na control ta thogora wa maguta, thogora the forex exchange na kinya ũhoro wa mbura. Tũngĩrora kũndũ kũingĩ kũrĩa tũgĩtaga the food basket, mbura nĩ nyihu, na rĩrĩa mbura yanyiha nĩ kuga production ĩgũthiĩ thĩ na mathogora ma indo nyingĩ nĩ magũthiĩ igũrũ. Koguo mũkenya arĩ likely gũkorwo akĩrĩha magoti me igũrũ, akĩrĩha cost of production ĩrĩ igũrũ arĩa mareka manufacturing, akĩrĩha cost environment ya kũhũra biacara ĩgakorwo ĩrĩ unfavorable. Tũgĩtiriha ndereti ĩno mũthenya wa ũmũthĩ, ndagĩtarĩ rĩ, nĩ atĩa akenya mangĩka nĩgetha makorwo hihi makĩhota kwagĩrithia ikĩro ciao cia mũtũrĩre na gũkĩhũrana na ũkĩa ũrĩa tũrakĩona ũkĩmũrĩkĩtwo thĩinĩ wa riboti ĩno na njĩra nene? Thirikari ya hold mbeca nĩ kuga gũkaga mbeca, tondũ thirikari nĩyo the biggest consumer. Biacara iria irakoragwo igĩthiũrũrũka harĩ maybe projects iria pending bills cirĩhĩtwo, mama gĩtheri, mama uji, mĩako-inĩ kũrĩa kũngĩ, aingĩ makaga that income. Jeff Muga Waithera, ndereti ĩyo tũkũmĩhingĩra hau hwainĩ wa ũmũthĩ. Tũrĩ na ndagĩtarĩ Stephen Gachie kuma gũkũ mwena wa Gatũndũ, kaunti-inĩ ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ ngatho, Werũ wa Mwangi, mũrĩ na ndagĩtarĩ Steve Gachie, na ndaigua maũndũ mothe maracokererwo mwena wĩgiĩ mĩtaratara ya thirikari kũhũthia ũhoro wĩgiĩ wonjoria, gũtigĩrĩra nĩ yarekereria mbeca iria cikoretwo ikoretwo ĩkĩrandũrwo, nĩcio pending bills. Na tũraria ũhoro wa thirikari cierĩ, both thirikari ya national na thirikari cia matũra, cingĩrekereria mbeca nĩgetha kũgĩe na circulation ya mbeca, andũ nĩ mekũhota kwĩyaka na nĩ mekũhota gũcokereria ũtonga wao, tondũ kũrĩ mũndũ wathire bengi agĩkomba ciringi ciake mirioni 10. Akĩrutĩra thirikari wĩra, hihi nĩ wa gwaka gabara kana nĩ wa gwaka irathi cigana ũna, no nginyagia ũmũthĩ ũyũ mũndũ ũcio ndarĩ arĩhwo mbeca. Na ũkarigwo na andũ arĩa ona marĩ makoragwo thirikari makorwo makĩdeal na ũhoro ũcio wa procurement na maũndũ macio mangĩ, meciragia hihi mũndũ ũcio warutire wĩra ũcio agĩaka kĩrathi na gĩkĩrĩka na nĩ kĩhũthĩkaga ũmũthĩ ũyũ, kana akĩenja borehole kana agĩka ũndũ ũrĩa ũngĩ na ndarĩ arĩhwo mbeca ciake rĩ, meciragia bengi ĩkirĩte ĩmwetereire ũguo nginya hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩgeciria kana yone nĩguo nĩ kwagĩrĩire ĩmũrĩhe mbeca ciake nĩguo nayo bengi ĩkauga nĩ sawa gĩtũrĩhe. Andũ aingĩ acio ũrakora mahahithĩtio mũno, angĩ ona nĩ marwarire mĩrimũ ya kũhaica thakame, angĩ nĩ marwarire cukari, nĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ wĩ bengi ona mũngĩiguithanĩrio ũrĩrĩhaga mbeca tarĩki 25 ũkĩrie ũkinye 26 na rĩngĩ nĩ kĩndũ ũragũrĩte kũgerera bengi, kĩndũ ta ngari kana kĩndũ kĩngĩ, nĩ gũtũmanĩrwo kwĩ auctioneers moke makue kĩndũ kĩu. Ũguo andũ aingĩ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩ ũndũ wa pending bills na nĩ mbeca mabirioni ma mbeca makĩria ma ndatigĩte cia thũrimũ na gũtuĩkanga birioni 60 nĩ ikwamba kũrekererio, ciambe irĩhwo andũ arĩa mena mathirĩ manini ma mirioni 10 gũcoka na thĩ. No ũkarigwo andũ aya othe hihi tondũ mbeca nĩ magĩkombire, aingĩ ao nĩ matahirwo nginya manyũmba marĩa maikaraga, na nĩkĩo ũrona ũkĩa ũthiĩte na mbere na kuongerereka, nake mũndũ ũrĩa wĩna mbeca arathiĩ na mbere ona kũgĩa na mbeca makĩria, tondũ nĩ ũkoraga hihi mũndũ ũkĩrĩ na influence thĩinĩ wa thirikari mbeca ciake itingĩkwama. Ndũkaigua akĩaria ũhoro wa pending bills, we nĩ arutaga wĩra ona akaruta wĩra wa mamirioni magana ma mbeca na mbeca ciake ikarĩhwo, no ũyũ warutire wa mirioni 5, wa mirioni 10, wa mirioni 3, andũ acio no marakaya nĩ ũndũ wa mathĩna. Ndĩrenda twamũkĩre thimũ cigana ũna nĩgetha njigue hihi we angĩkorwo ũrĩ mwonjoria kana ũrĩ o wĩra ũrĩa ũrutaga wa gũcokanĩrĩria ũtonga waku, nĩ atĩ hihi ũngĩenda thirikari ĩkorwo ĩgĩka nĩgetha gũtigĩrĩra mwanya ũyũ kana mũkuru ũyũ wĩ haha gatagatĩ ka mũndũ mũthĩni na mũndũ ũrĩa wĩna indo ciake nĩ wanyihanyiha, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũturagia maru akahoya thĩna. Ithuothe tũkĩraga rũcinĩ tũgathiĩ kũmatha, tũgathiĩ gwetha, tũkĩhoka Ngai nĩ gũtũteithia tũcokanĩrie tũindo tũingĩ twa kũhota kũrera ciana citũ na nginya ona twagũgagĩtigĩra njiarwa na njiarwa mũthithũ. Hello. Hello. Hello Inooro. Kwerwo atĩa? Gũtirĩ na kaũru. Mũndũ nũ? Hello. Ĩĩ, mũndũ nũ? Hello. Ũcio na ngwĩciria ndamenya. Tũrauga atĩa? Hello. Hello Jeff. Hello. Ĩĩ nĩ kwega mũno Jeff. No ndiĩ na ũru mũnene. Bũrũri ũyũ rĩ. Ehe. Ũthũkĩte mũno mũno kinya nĩ andĩkani. Ũrona Jeff mũndũ aheo 300 ma 50 mũthenya kuma thaa 2 kinya thaa 11. Na ũtonga ũcakiricaga nĩ athĩni. Kwĩna athĩni ta mirioni 40 marandĩkwo makambuni-inĩ makahatĩrĩrio. Na njĩra Jeff ũkĩrwo ũgae 300 o 300 mũthenya ĩ. Ũnjĩre nĩ atĩa ũngĩka nacio Jeff? Na nĩcio kũrĩa nĩcio kũrĩha rent na thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũtirĩ circular cia makambuni ciahithirwo. No mũndũ agire kũheo 900 ici nini kana 1000 per day na ndũgakinyie thaa 9 wĩra-inĩ. Andũ makaruta wĩra ta rũraya na vocational. No rĩu Kenya ũrĩa gwĩkĩte itonga iria cina macamba ma kahũa, mĩgũnda, iharo cia gofu nĩo mahatĩrĩirie andũ mũno mũno mũno, no ũtonga umaga kuma kũrĩ athĩni, tondũ Jeff andũ 200 mangĩkorwo me gĩcagi-inĩ makĩheo 900 kana 1000 mũthenya rĩ, ũmenye mbeca icio ciothe cigũka icagi-inĩ. No rĩu gũtirĩ circulation ya mbia, tondũ wa mbere andũ arĩa marandĩkana nĩo mambĩte kũnina kũringa athĩni na kĩbũri mũtwe, tondũ ũratinda gwake nĩ kambuni ĩna ĩrĩgĩstĩtwo na matirabuatwo, gũtirĩ circular cirũmagĩrĩrwo, na atĩ nĩ bũrũri wĩna ũtongoria. No igua Jeff, nĩkĩo rĩu ũrona bũrũri wĩna thĩna kwamba gũcokwo kwa andĩkani. Andũ arĩa mandĩkanĩte circular ciothe Kenya ng'ima kũrorwo mũruti wa wĩra aingĩra thaa 2 kinya thaa 10 rĩ, aheagwo mbia cigana. Mbeca nĩ cigũcoka makĩria icagi-inĩ na matũũra, na andũ nĩ megũtonga mũno. No rĩu andũ mahatĩrĩirio nĩ ũndũ wa circular gũkomerwo. Ĩĩ nĩkĩo ona ũngĩthiĩ ũrie ũthiũrũke ũrie camba ĩno mũheo mbia cigana rĩ, ona wĩ kũndũ maraheo 180 mũthenya. 180 na nĩ Kenya. Ũthiĩ Rũraya mĩingĩ araheo ciringi 40,000, mĩingĩ America na Saudi Arabia mĩingĩ. Rĩu ũngĩrora mĩingĩ wa gũkũ nĩ 8,000. Just compare egwĩka atĩa nacio. Ũcio nĩ thĩna. Rĩu bũrũri Jeff ũthũkĩte nĩ ũndũ wa andũ andĩkani nĩo mathũkĩtie bũrũri. Tondũ andĩkani mangĩrutĩrwo watho circular cirorwo atĩ mũndũ ũrĩa ũraheo mbeca nyinyi magana nĩ 1,000 kana 900, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩ nyingi tondũ Kenyans nĩ arutĩire wĩra mũno. No kĩrĩa gwĩkaga itonga ici cirĩaga thigino ya thĩni. Asante sana. Thank you mũno. Thank you mũno Jeff. Njoroge Mtetezi kia Mũtũgwa rauga Akenya rĩngĩ nĩmetĩkĩre gũtindĩka huirubaro thirikari ĩtonge nao mathĩne ũguo nĩ mahorere mĩaka ĩthire. Hello. Yes. Kwĩrwo atĩa? Nĩ mwega. Niĩ ndĩ mwega mũno Sami. Nĩ ũroraga nake ũguo getwo Samu wa Samtech kuma o haha mwena wa Naikuru Barnabas. Ĩĩ. Right. Ehe. Niĩ reke niĩ njuge mũcemo ũmwe wa mũthũngũ ugaga nĩguo ũhote gwatha mũndũ rĩ, no nginya ũmũime irio. Na rĩrĩa thirikari nĩguo ĩhote gũtwatha ithuothe rĩ, no nginya tũkorwo tũtarĩ na hinya mũingĩ wa mbeca. Rĩu thĩna ũrĩa ũrona tũrĩ naguo kwanza ithuĩ a Kenya, gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩngĩhota kũrekereria atĩ mbia cikorwo atĩ na mũkenya, tondũ nĩ marona na ithuĩ enyewe tũtikinyĩte bũrũri wega ta democratic country. So twĩ mĩaka mĩingĩ mũno thutha, mĩtaratara ya atĩ ciringi ĩingĩre kũrĩ o mũkenya. Nĩkĩo ũrona atĩ ta rĩu ndaigua thoma atĩ ũtonga ũrĩa mũnene ũrĩ na andũ 100. Ũmenye 100 ũguo rĩmwe Jeff nĩ mũndũ wĩna mbia nyingĩ atĩ na nĩkĩo wonaga kĩrĩa andũ acio ũguo na amwe nĩ tũmoĩ magũthiĩ na mbere na gũtonga tondũ wa mbere marutaga wĩra na government. Wa kerĩ ũkorwo nĩ magoti ũkoraga we no etie kĩndũ na kĩndũ kĩu ũguo gĩkũingĩra Kenya kĩrĩ tax free. No niĩ ndahĩtania hanini ĩrĩa njĩtie kũhũrwo tax maita 10 ũguo tũtikamake. Nĩ tũmenye bado tũrĩ mĩaka mĩingĩ thutha twĩyũmie o ũguo tũrĩ nake Ngai mbere ya thaici. Twĩ hamwe we. Asante sana. Tũtirĩ twahinyĩrĩrĩka ta ũrĩa tũhinyĩrĩirio nĩ thirikari ĩno ũcio ndananjĩra rĩtwa rĩake. Tunawapata 100 kwa 100 Kĩmarũ Sami kutoka Thitimao. Mũthĩni atũragio nĩ Ngai tondũ arĩaga matigio ma gĩtonga. Arĩa ũcio yake ndiramenyita wega. Hi Jeff nĩ gĩtagwo Olmagogo na gaceri gake. Hiyo hiyo ti ya gũkũ ĩno, hiyo ni wakiboost mambo ya ukulima kama kahawa, majani, maziwa na mengineo, watu wanaweza punguza umaskini Kenya hii. Neruse kuma Gatondo North. Haya, asante. Reke tuwe thimũ ĩngĩ ĩmwe. Hello. Mũndũ wa Mũnga. Kwĩrwo atĩa my brother? Ũcio nĩ wa Kĩgogo-inĩ tetũ njĩra nĩ njũĩ nĩ ũkũrigĩtwo kũrĩa ndĩ. Ĩ nĩ ngũrigĩtwo kaĩ ũcereirwo kũ? Na niĩ reke njuge atĩrĩrĩ. Niĩ kĩrĩa kĩratũma tũhinyĩrĩrĩke nginya tũgakorwo gũtirĩ kanyamũ tũngĩigĩra rĩ. Nĩ gũkorwo thirikari ĩno nĩ ĩtũhinyĩrĩirie biũ. Rĩu wahota gũkorwo ta rĩu ithuĩ twĩ ta onjoria, rĩu kĩrĩa tũrathiĩ kũgũra wĩthiĩte atĩ gũkora harĩ mbica gwĩcĩbĩra, mbeca gwĩcĩbĩra ũgakora indo icio nĩ ciagĩa goro. Rĩu ũgakora nginya magoti marĩ igũrũ igũrũ. Rĩu ona ũgĩthiĩ gwĩcĩbĩra kĩndũ rĩ, ũgakora nginya gũtirĩ kĩndũ ũngĩcĩbĩra tondũ indo icio nginya tax igoti nĩ rĩongerere. Rĩu ũkaigua nginya okorwo nĩ ta mabarabara nĩ mararĩhio kũndũ rĩu tũngĩrathiaga direct nginya ona mbeca iria ũngĩtuĩka atĩ nĩ ũkwĩigĩra nginya okorwo nĩ ta bengi rĩ. Nĩkĩo ũrakora nginya nĩ andũ anini marakorwo nĩ atongu bũrũri-inĩ tondũ andũ akĩrĩ 100 rĩa kĩndũ rĩ. Tũbatiĩ gũkorwo twĩ ta andũ ta mirioni mena makoretwo matongete no nĩ tondũ wa maũndũ gũkorwo marĩ igũrũ rĩrĩa tũngĩũria thirikari rĩ. Nĩgũwagũwe na tũgũithĩrie magoti nĩguo nguga nĩgetha okorwo nĩ ta Kenya icio na magĩcĩbĩra kĩndũ magecĩbĩra nĩ wa Kĩgogo-inĩ geithia wa Kang'ara. Asante sana. Haya, thimũ ya mũico rĩu piũ Nĩgetha tũthiĩ kũrĩa gwĩka mũkwa. Hi. Hello. Yes. Kwerwo atĩa? Jambo bwana. Jambo kabisa. Ah, tunaga hapa kwa hapa. Wamona wamona. Aha. Kwa wamona wamona. Nuko thina ndio gathia Jeff. Ĩĩ. Tondu ta riu ngora kwari ũhoro wa mbeca iria mũndũ kwandĩkĩtwo mũkawa-inĩ kana mũgũnda rĩ. Ĩĩ. Nĩ 250 ona ona ũkona mũtumia ekũra tondũ mbeca mbeca nini mũno makĩria. Niĩ no hoe thirikari tafadhali ta rĩu ũngĩtukũra mababara ma mwena ũkĩrĩnyaga guothe kũhana mahuti kwĩna mĩtongu kwĩna mĩcimoro magĩrĩ mũgaya na tũgũtinde kũu anake mone kĩndũ ndarĩ thigũkũ. Nĩ ngũria mũndũ ũgwĩtwo Minji Minji eke atĩ anake matũgũte mone thigũkũ tondũ kũbana ũru mũno babara Kĩrĩnyaga. Ĩĩ mone kanyamũ ga thigũkũ. Ya ni mone ta thigũkũ anake tondũ maikara mahana ndee magĩũthaga karata nĩmekũbana meiboibaga matũta gũkũ barabara-inĩ rĩ. Njĩra njĩra gumo mwena hakĩrũa kwĩna mahuti gũtera-inĩ barabara ihana gĩko. Thirikari he anake mabanga matũgũte kũu kũrĩa mone thigũkũ matigathiĩ kũiya ngandamia ciene kana kabũa rĩu rĩ. Asante. Tũĩ gavana Minji Minji nĩ araigua na nĩ ekũrora maũndũ macio. Asante. Haya, rĩu tũtikuoya thimũ ĩngĩ rĩu nĩtwarĩkanire ũhoro wa thimũ. Rĩrĩa tũthiĩ mwena ũrĩa wa Kawangware tũnyitane na mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa akĩaranĩria na Mũkenya ũmwe atũtarĩrie hihi kana maũndũ marĩa thirikari ĩkoretwo ĩkiuga nĩ ĩrabanga ma kũhũthĩria Mũkenya mũtũrĩre nĩonete marĩ na umithio thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Karibu sana Wainaina wa Kamũkwa. Ngatho cia mwanya muno Jeff Muga wa Waithira na nĩ matoguo watarĩria ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku tũrakorwo tũgĩtaũkĩrwo ũhoro wĩgainie na ũtonga wa mũkenya kana gĩkĩro kĩa ũtonga wa mũkenya gũkũ bũrũri-inĩ na ndĩkĩrĩ na mũnyaka ngũkorwo ngĩnyitanĩra na mũikari ũmwe gũkũ mwena ũyũ wa Kawangware ndagũrĩtia mũhuro hihi geithie mũthikĩrĩria wa Inooro FM no twĩre wĩtagwo atĩa. Mũthikĩrĩria wa Inooro ndakũgeithie njĩtagwo Kamau wa Mwaũra. Nĩ ngatho Kamau. Kũringana na riboti kana kũringana na ũthuthuria wa ica ikuhĩ wa Oxfam wonanĩtie atĩ andũ makĩria ma milioni 7 kana a Kenya milioni 7 nĩo makoretwo marĩ thĩna-inĩ kana tindĩkĩrĩirio thĩna-inĩ kuma mwaka wa 2025 nginyagia rĩu. Hihi woni waku nĩ ũrĩkũ ũiganie na ũhoro ũcio? Kĩnjuge riboti ici cioka nĩ cimũrĩkaga maũndũ ũrĩa kũrĩ tondũ ũngĩrora the last 5 or 3 years hapo mũkenya wa kawaida kana ithuĩ twĩ thĩ no kũhinyĩrĩrĩka tũhinyĩrĩrĩkĩte. Ndingiuga atĩ nĩ tũ-improvĩte tũrĩ athĩni makĩria ya ũrĩa tũrarĩ mbere. Ngarama ya mũtũrĩre nĩ kwambatĩra yambatĩrĩte na maũndũ nĩ kũritũha maritũhĩte. Maũndũ basic ta irio, maũndũ basic ta shelter na clothing, maũndũ marĩa ma mũsingi nĩ kũũma momĩte. Nĩ ngatho. Thirikari yugĩte atĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩnyihia thogora wa indo iria cirĩ cia bata gũkũ bũrũri-inĩ ta mũtu wa ngima, cukari na indo ingĩ. No ũhote kũgũra indo ici na thogora ũrĩa thirikari yathĩrĩirie kana thogora ũrĩa thirikari ĩrakiuga? Hatirĩ kĩndũ kĩtinĩtio thogora ona indo icio ona niĩ ngĩtua kũgũra kana andũ aingĩ magĩtua kũgũra arĩa rĩngĩ tũriganĩtie nao nĩ kwĩhinyĩrĩria marehinyĩrĩria. Ti atĩ nĩ iragũrĩka, nĩ kwĩhinyĩrĩria na nĩ ingĩ nginya nĩ iremaga kũgũrĩka. Ũguo ona kwerwo indo nĩ igũithĩtio bei ndiũĩ nĩ indo irĩkũ igũithĩtio bei. Ona kĩndũ kĩraguna andũ raia nĩ mbura ti atĩ nĩ thirikari ĩgũithĩtie indo. Nĩ ngatho. Na kũringana na riboti ya Oxfam ĩyo twagĩkorwo tũkĩrora nĩ atĩ Akenya 150 nĩo makoretwo makĩra matonga wa Akenya gũkũ bũrũri-inĩ ũkĩringithanio na Akenya arĩa marĩ ho thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩo milioni 43. Hihi woni waku wĩgainie na ũhoro ũyũ nĩ ũrĩkũ? Nguona ĩ ma tondũ andũ arĩa aingĩ nĩ arĩa athĩni no arĩa mena indo nĩ anini mũno kana tũngĩmĩrora in the form of a pyramid arĩa me on top of the pyramid nĩ anini na arĩa aingĩ nĩ ma nĩo mena thĩna. Ũguo o ũguo marauga nĩ ma. Arĩa aingĩ nĩo mena thĩna arĩa anini nĩo mena indo na nĩ anini mũno. Nĩ mendekithia marĩkũ ũrĩ namo kũrĩ Oxfam nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ yakorwo ĩkĩrora ũhoro wĩgainie na gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ na ngũrani nene gatagatĩ-inĩ ka arĩa marĩ na mbeca kana arĩa marĩ na ũtonga mũingĩ na arĩa matarĩ? Rĩu ingĩendekithia rĩngĩ thirikari ĩhingũre kana facilitate kũhingũrwo kwa industries, thogora wa kũruta business ũkorwo thĩ, marũa na andũ na environment ĩkorwo ĩ conducive na business na angorwo nĩ indo ta magoti na kĩmanyihanyihio tondũ thaa ici me igũrũ na climate ya wonjoria ĩgerie gũkorwo ĩ conducive. Nĩ ngatho. Hihi tũkĩrĩkĩrĩria nĩ tondũ wa mahinda, woni waku wa mũico wĩgiĩ ndereti ya ũtaũku ũmũthĩ nĩ ũrĩkũ? Woni wakwa nĩ atĩ ũtonga wĩna andũ anini na andũ arĩa aingĩ nĩ ahatĩrĩrĩku. Korwo no tũgĩe na iganda na tũgĩe na makambuni marahingũra Biacara cikorwo cikĩhingũrwo, andũ arĩa aingĩ no mone nafasi cia gũ create wealth. Nĩ ngatho. O toguo wakĩigua Jeff Mũnga wa Waithĩra, ũcio nĩguo woni wa mũikari ũmwe gũkũ mwena ũyũ wa Kawangware, akiuga na harĩ na bata thirikari gũkorwo ĩkĩagĩrithia mĩtũrĩre ya oro mũthenya ya Kenya nĩgetha gũbacĩrĩra ũthii wa na mbere wa mũkenya o wothe gũkũ bũrũri. Na niĩ kĩrĩa ngĩkĩongerera ngacokia mwaro kũrĩ we studio kuma gũkũ Kawangware, Ndagũrĩtia rũgongo, ĩno nĩ kaũntĩ ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Nĩ ngatho Wainaina wa Kamũkwa nĩ ũndũ wa gũtũrehera mũkenya ũcio, na ndaigua hihi aracia meciria maingĩ marĩa marĩ na Kenya arĩa mataranagia na mweke wa kwaria, na ũguo nĩ mwarũgamĩrĩrwo mwena ũcio. Na tondũ mathaa mathiĩte gũthiĩ, nĩ ndĩrenda gũtiriha njokie ngatho kũrĩ Werũ wa Mwangi na Joel Kimani wa Njũgũna nĩ ũndũ wa itemi rĩanyu harĩ gũtigĩrĩra tabarĩra ya ũtaũku nĩ yakinyanĩra hwainĩ wa ũmũthĩ. Ngatho ingĩ gũcokia kũrĩ producer wakwa, mũruna wakwa, Mũhĩa wa Maina, na ngatho cia mwanya makĩria kũrĩ we mũthikĩrĩria wakwa, amu nĩ ngwendete na ngagũtĩa mũno. Ĩtũgũcemania ona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Ũgĩe na hwainĩ mwega. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Ũma na waragania wa ndeto.